investigate spiritually, even physically. Spiritually ukarora ndoa mambĩrĩirie atĩa, na urore even physically ruciaro rũrũ rĩkagĩrĩria atĩa, even o enyewe the owners acio enyewe onera marĩkagĩrĩria mĩtũrĩre mĩritũ mũno. Tukiruta kiugo kĩa Ngai atĩ andũ amerio mathiũrũrũke Jericho. Muthenya wa mbere mathiũrũrũke rita rĩmwe na macoke, muthenya wa kerĩ mathiũrũrũke na macoke, muthenya wa gatatũ, muthenya wa mũgwanja merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Ũyũ nĩ kĩrĩigua amu na nĩ wĩra witũ, ũigĩrĩrĩki witũ aciari gũtwara ciana hakuhĩ na Ngai, hakuhĩ na kiugo kĩa Ngai, kumera Mungu hapendi hivyo. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, nyitanagĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Nĩguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa ciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ, to mũhaka ũhumbe mũciari social media imenye, to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media imenye. Nĩ mũciari waku, nĩ mamu wanyu ũtakuongithirie agĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media, nĩ mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media, nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo, wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba, ndwakũrĩire nja. Gũtirĩ mũndũ no mwe wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ, twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo, koguo Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo, akĩmamumunya makĩhĩmbanĩria ũguo, tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe na gũcoka kũrathimwo no kĩrathimo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie, arĩa maiguire kiugo kĩu nao marũgamia maũndũ mao maigue kiugo, marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ithuĩ andũ aku gitĩra ndaku no rũĩrĩre andũ aku, wega-inĩ waku no wamũrũguo. Ngai ithe witũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV, ndũkahĩtũkwo. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega, Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Njoerai moko na igũrũ tukiuga hallelujah. Tũtugire tũtigatũmage tu emojis, no tugire moko maitũ nĩ hallelujah. Twĩ tugago hallelujah. Koguo ngoya mweke ũyũ arĩ thaa 10:47 kwamba ku apologize nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma na technical issues, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Niĩ gatega kanjikarĩire o thaa 9 ndatinda njikarĩte haha, na nĩkĩo ũrona na rĩrĩa yoke thiĩte live oro rĩmwe ndoyo ona itetereire kana itekwĩrĩgĩrĩire, na ngatĩĩa Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gwĩtigĩrwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na kũgitĩrwo nĩ Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, na ngacũnga mũhera mũno makĩria. Nĩ ngeretie gũcokia message o torĩa ingĩhota, no nyingĩ nĩ itanahota gũkorwo ngĩcokia, no nĩ wega Ngai witũ mwĩke wega nĩ gũtũkirĩrĩria, na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na nĩ ngatho mũno makĩria ona nĩ kweterera arĩa megwĩteire tũgũtwite. Niĩ ngũtwite matwendi gũthiĩ live rĩu, ndona harĩ erĩ atatũ, ndarora Facebook-inĩ, ndarora fan page-inĩ, ndarora YouTube-inĩ, ndona hena andũ, ndona nĩ wega tũgĩkorwo tũkĩigua akiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. No ũndũ ũcio ngaraha Ngai na nganenehia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ũndũ ũcio Ngai reke amũkĩre ũgoci nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa othe me nja wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana, na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ gucia Jehova watoragio kĩũria, nĩ ingĩoya
ngurie kiuria umuthi noreke njiganire na ciugo njiraga muthemekekaga kwa wega kuritikia. Wow, muthemekekaga kwa wega kuri etikia ariothe metikitie na ngagicokia ngatho. Moses Kagathe ni ngatho. Margaret Wangari karibu sana. Joki Judy kugwa good morning mom watching kuma mwena wa Uthaya Nyeri ni ngatho. Magdalene Wangu igaiye gwike wega. Kezia Karanja asante. Anisha Jeru ni ngatho. Lois Muthoni kuiga hallelujah. Eric Maino kuiga hallelujah. Kezia Karanja ni ngatho muno makirio kiuga hallelujah. Esther Karanja ni ngatho. Magdalene Wangu igaiye mwike maundu mega. Tuteremke kidogo mudogo wetu watea. Asante Limonya asante. Mary Rongo asante. Margaret George ni ngatho muno makiria. Kezia Ragui asante. Monica Gatuota ndako no nawe gaiye gwike wega. Samuel Gitao gaiwa mwa gwike wega. James Gasheshe koiga hallelujah. Mary Kaguma asante. Mary Gitonga asante. Mary Kamanga asante. Liz Washeke ni ngatho muno makiria. Ngai witũ amũrũĩrĩre amũhithe na muonekane nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Tũrorecie mwena wa Facebook na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Arĩa maratwarĩria mũno ũcio wa Facebook mũrũgĩtwo Samuel Irongo asante. Ruth Kimani kogo hallelujah. God is good all the time. Ona mũrũgĩtwo Duncan Bogoshege koiga hallelujah. Ona Cecilia Charles koiga hallelujah. Elima Nal ni ngatho. Karo Mumo asante. Ogene mũrũgĩtwo Eva ni ngatho mũno makĩrĩgaia gwĩke wega na kũrathime. Panda teremka chini kabisa ni ngatho. Mundu gwitwo Samuel Irogo yo ni gwicokera ni ngatho. Helen Waithera one no gwicokera yecokera na ni njui Ngai ni mwihokeku. Daniel David Wainaina haya ni ngatho muno makiria. Elon Mwangi asante. Ni Moderitu ni ngatho muno makiria. Ngai wa mwa gwike wega na athie na mbere na gukurathima na gukuonekanira. Favored Kes Borora Gwi asante. Dan Wamsha asante. Kairetu Kamwaga ni ngatho muno makiria. Ngai akurathime na Anet Njoroge. Ngai wa mwero mwika maundu mega na murathime na muonekanire. Ningenete rucini rwa umuthi ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai na kuririkanwo ni Ngai na kuruirirwo ni Ngai na iguru ria maundu mothe akahitha ngoro yakwa na akamihe kirigiro kia muoyo wa tene na tene. Ria njukirie ndaikara haha ndona uria wothe gwathie ndoiga Ngai witũ ri gitini ni arathamaka. Ni no kuhorera horeire haha ndamenya uhoro uyu ti wakwa na aroiga atutikagerere tucira twamikira. Ndatumwira uyu ti uhoro kana ino ti njirira turahunjia nayo atucira twamikira koguo ni uguthondeka njira na ndahuruka na ndaiganira na ngoro yakwa yakore tari na thina na ngakenera Ngai ni tondu wa ihinda riri tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai mutheru. Na Liz Kamau ni araiga nima Ngai ni mwihokeku. Pato Njoroge koga hallelujah. Ona Shena Njoki koga praise God amen. Ngai witũ arogocwo muno makiria na barario ni toni mwega na ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai munene. Na ni ngũndaturũre kiugo kia Ngai. Haya ritigariti ndagĩka cigana kana tuguthi thiini wa Numbers kana tuguthi thiini wa Mathayo kana turore undu ungi. No Ngai witũ ni mwihokeku. Reke twambe tumukire rwimbo ni ngucoka njokererie. No reke twambe tucokerie Ngai ngatho tutikae kuriganirwo ni gucokeria Jehova ngatho tondu wa mawiko make na ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa unene wake uria twika uria tuiguira tha. Ngai witũ ni twacokia ngatho ni twakwambararia Ngai mwene hinya wothe ni twaguthathaiya ni twakugoca ni twagutugiria na ni twakunenehia. Thengiũ ni tondu kwi muthenya wa umuthi. Ngagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai. Ndatherithia studio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Thengiũ ni tondu wa kumaria cihandire thaa 9 oria tutonyire thiini wa kigongona giki na ndaikarira giti giki. Na we no ukui maundu ma mothe ni meguthie na mbere ni undu wa rigithia
gitumi gia tukuru tuikarite uguo mathaa macio meri mashini ciothe ikirega no ni kugutia ni tondu we niwe wathamaka amukira ugoci na amukira gitio ni uguo weka Ngai. Thengi ni tondu wa ngoro ici iria citanie kwenda guthinikania na kieha na ihoru no warahura ngoro ciao mutiririri wa ngoro ciao. Ndaguthathia na ndakugoca ndakunenehia na ndakwambararia. Rathima andu aku no ruirire andu aku tiririra andu aku ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwihoke. Wiru uyu ni waku Ngai na to haha ukinyite gutiramakania morito challenges iria ciriho no ni ngukugoca na ngwambararia ni tondu wa maundu maria ureka. Ni ndakunenehia ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa studio no ndamiamura ndagika-ini cikurire kigongona giaku. Thamaka ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwihokeku na ni tondu wi munene. Twakwirekereria maundu mothe nigetha utwaririe na tondu wa ndagika icio waheana Ngai ikira undu uria urenda njire andu aku warie wikanwa-ini gakwa. Ndahoya gwitikirika YouTube-ini na Facebook-ini ni wega ni tondu wi Ngai. Tungania we wathaga miene na yothe yumaga huho athandu aria urenda turianire kiugo na tunyuanire kiugo. Ndakugoca muno ndakwambararia muno na ndaguthathaia thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na ithuĩ tuge ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa gĩtuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Twamũkĩre rwĩmbo nĩ ngũcoka njokererie. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria imoni tewado siana sianjita nemwene todo kwena dena monene utomereria ne kalodo como saita bo enama o poderu na vedani negetha bara yokira muhotanire ciana cianyu umireria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgoci nĩ ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio
Ngainokeithia kuiguru Nikagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Haya Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Gatũrũme kanga Jesu thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana tũnye mũrata tuge ithuothe tũgũkũgoca Jesu Gatũrũme kanga Jesu thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Joyce Mathia araiga nĩ ngwetereire Jehova. Aria nĩ tũkũigua twagũthaitha nĩ ndahera mehia na mahĩtia maitũ ithuothe wĩyoere gĩikaro ngoro-inĩ citũ Baba. Amen. Margaret Waite nake akaiga atĩrĩrĩ atĩ amen. Habakuku 3:17 ona kana nĩ macini irehire thĩna no tũgũikara nyũmba-inĩ yaku. Wow, Ngai witũ arogocwo. Beatrice Wagũinda kuno kiuga hallelujah. Mũndũ witũ Esther Riede lakaiga please pray for my brother admitted in hospital in a critical condition that God may heal him. Ngai twanena brother ino ya Esther guoko-inĩ gwaku ũmũririkane no ũmuonekanĩre ndario honio igũrũ rĩake tonya thĩinĩ wa mwĩrĩ ũndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawagano ma brother yake na ndario honio igũrũ rĩake no tugi waku na tha ciaku tonya thĩinĩ wa mĩhũmũ yake wĩkĩre mĩhũmũ ingĩ mĩerũ tonya thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ndaregana na muoyo wa mwanake ũyũ Ngai mũtũra muoyo ndaregana na muoyo wake ndaregana na ikuũ ciothe ithegathagĩtwo nĩ ndaimono ndaregana na muoyo wake we cokagia mahĩndĩ muoyo thĩinĩ wa Ezekiel 37 cokia mahĩndĩ maya muoyo Ngai cokia mĩhũmũ ĩno muoyo Ngai cokia mũndũ ũyũ muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twetĩkia nĩ ũreka maũndũ manene. Amen, amen. Mini Wanjikũ nake agatwĩra atĩrĩ let everything that has breath praise God, our maker, problem solver, mountain mover, miracle working God who never fails in season and out of season. His promises are yes and amen. Hallelujah. Hey, tugagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku twĩna ithaa rĩmwe tu. Niĩ nĩ ndathiĩ twĩrute ũndũ ũngĩ ũrĩa ngoretwo twerutĩte na nĩ ngoretwo ngĩrwo nĩ andũ tũkacokera rĩ ũhoro ũyũ ndĩ thĩinĩ wa Ezekiel 23 kwambĩrĩria verse 1 na tũreruta ũhoro producer wakwa nyandĩkĩra hau ũhoro wa Ohola na Oholiba
uhoro wa hinya wa kigongona kia umaraya uria wikaga na uria ucokaga kuninithia mundu umaraya ucio wonekaga mundu ena hinya no haria werekagira no Ngai ungituiguira tha. Reke tuthome uhoro wa sisters aya mari sisters ere na ndumiriri ino yaheirwo mundu gwitwo Ezekieli akiheo ndumiriri ino ni Jehova akiheo uhoro wa uria taru tuthoma tukauga ni kwari Musa ni kuria yaheirwo uhoro wa airitu aya eri na metagwo Ohola na Oholiba kihumo kiao ari Samaria koguo na Jerusalem nitukorwo tugithoma uhoro wao nigetha tuigue uria Ngai ekire nao na tugithome tuinyite uhoro wa kigongona giki kia umaraya uria kiri hinya na uria kigwatanagio. Maandiko makaiga atiriri ningi ndumiriri ya Jehova utatwandikie Ezekiel chapter 23 kuma verse 1 na turathoma uhoro uyu wa Ohola na Oholiba. Ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwa atiri muru wa mundu kwihindi kwari andu aja eri airitu anyina omwe na iyo nero kwihindi kwari andu aja eri na mari airitu anyina omwe na makihurira maraya Misiri na mahurire maraya riria mari ethi na kunikuo mahihinyirwo nyondo ciao na kunikuo nyondo ciao ciatandukirwo magithirwo ndi wiretu wao niku waraheo kirira Ezekieli toru ndakiri kuma tukoine macio akiruho hindi mokuria kundu gwitwo Misiri ona ndwarite ciana cia Isiraeli ku ni kwari na iretu mari eri anyina omwe metagwo Ohola na Oholiba na iretu wa maandiko makaiga makihora umaraya kuma wiretu-ini wao nini-ini wao na kigongona giki ni gwati tondu ni gitururaga na ni gicokaga gigathuki kana ni giturura na gicokaga ni kigongona gwati ni githia gikora nginya cucu tondu ambiririo haria kihumo ni githia gikora cucu nginya haria tondu ni kigongona gikoragwo na hinya wakio. Koguo kirwo ati airitu ayari Ohola thini wa Ezekiel 23 kuma verse 1. Koguo airitu ayari matiarumirire kiugo kia Ngai ririkanaga mukumbi matuko-ini ma unini waku muiro wa matuko ma urumoke. Ohola na Oholiba matiahothire withi wao na kuri Jehova Ngai indi kiria mekire ni kuwanika magithie. Koguo akerwo atiriri ati maandiko makaiga thini wa verse 4 ati na uria mukuru etagwo Ohola na mwari wa nyina etagwo Oholiba. Ohola niwe wari mukuru, Oholiba niwe wari munini. Na magigituika akwa magiciara anake na iretu Ohola na Oholiba tondu kigongona giki ni giciarithagia. Nimathire magiciara ciana nake na ciana cia iretu na ciana ici ugwaturia wariho ni gukorwo makorire nyina na ithe ekeme. Ohola na Oholiba magiciara ciana ciao ciari kigongona-ini kia immorality. Koguo ciana ici ciaciarwo kigongona-ini kioro na ciana nyingi igakorwo strain itegũkũrana tondu ciakora mamu wao ekigongona-ini kia immorality. Kana gakageria guthina mwena woru gakageria guthina mwena wa motho magongona macio makenyenye mwana gakinya handu akaigua nake ni kuremo araremo. Koguo ni magire ciana no magie ciana Ohola na Oholiba magire ciana kigongona-ini kia immorality kia umaraya na tondu kigongona giki ni kigwatanagio obviously ni tondu ciaciarirwo altar-ini ya immorality ri no nginya magairwo magaithirio kigongona kiria kithini wa mamu wao. Uguo no taguo uguo niguo gwathire na noguo wonaga nginya umuthi uyu ni kuri andu mathakaga na kigongona giki kia immorality magiciria ni kihuthure magiciria mundu agithomithia ciana ciake na mwiri ndaramaka wake akiinukiria ciana ciake mutu ndaramaka
koguo na ni kiri hinya wake wa kugwatanio tondu o mundu wothe mwathie nake niko mundu ni macemania nake riria kuya mundu ucio mukanyitana mugithiguciria kwagana nake o mundu ucio koragwo na altar ugu nigo immorality ikaga uyu mutumia goka na altar ya kwao wi muthuri goka na altar yako koguo cecemania mugutigirwo o mundu gutigirwo uyu gatigirwo uyu no ya gatigirwo uyu koguo igakorwo ire igongona cina hinya muingi Ngai agirwo tuteithia na twacokero nduto ni undu koretwo kiurio muno ni andu na turia Ngai akiheana ihinda niguo twakiuga tukirute uhoro uyu maandiko makoiga atiriri kuri Ohola uyu na Oholiba ni maciara ciana na ni wega heaga mwana waku history yaku okorwo ringi kuyo ni single mother uthikiririe heaga mwana history mwina no tidukana henie mwire uria kuri ati ni ndakinyire rita ngikihika kana gia gukihika giciara kana ka mbere kana ga keri kari koyo kana ga gatatu hega mwana kirira giake nigivati nigiva mwana ucio akamenya haria breakira na haria break all those evil altars cingikoro cikimuma thutha kana generation curses oguo no tagu na kiuria muhiku we wahikire na mwana kana ciana iraga mwana ciana cia kuhoro ati nie ndakuhikire nawe uiga no na thutha wa kuhika nawe gutiri undu ungi Ngai agituhe muthuri uyu niwe baba wanyu no ni hari uria biological father wako na twathi ukahe mwana history yama koguo mwana ucio akoragwo akimenya ndina altar igiri kire gitumaga he mwana waku kirira ni kiu okorwo no wahikire ukigia ciana ingi ukihika na mwana uyu mwana wakaikaraga akimenya ni ndi altar ya biological father wakwa na ni ndi altar ya baba uyu muderi na muthomithio uria twi nake koguo mwana ucio ikara akimenya ndina altar ya gwa baba kihumo giakwa na ndina altar ya baba muderi koguo ikara akimenyaga ici ni altar fati gukorwo nging'aurania akambiriria guthuthuria uhoro wa altars ici otoria Isaia 51 roiga akambia gucithuthuria nigetha cikurane he mwana waku kirira mwirage kirira giaku uria gitari koguo maandiko makoiga atiriri ciana ici ni ciaciarwo na ciaciarwo altar-ini ya immorality na matiui na matiramenya Ngai atuteithie Rosemary Peku ni arauga children should be told the truth regardless guteko madugo muga ni dikwenda mundu gatire kamba baba wanyu ni akuire ne muyo mwirage history yakwa nyu ni kuna na kuna mwana cio ikara akimenya no kahea mwana uhoro wa gacira gako koguo ntaru ni onaga ringi okorwo ni iritu taru ni ndire choguo ni ndina kairitu gakwa na gakurite muno kena miaka 12 wa irimu wako Gladys koguo tumakinye turi ndakinyire haria wiritu-ini no tugie wa irimu umuthi uyu koguo ni wega tugaikara thi ukamuhekirira nigetha akamenya nake ni ngwitigithukane makinya ma mamitu akinyire koguo Ngai witu tuteithie to ni mwihokeku na ni mutheru maandiko makoiga atiriri verse 4 ati verse 5 nwakiwa uria wari mukuru reke njokere verse 4 na uria mukuru etagwo Ohola na mwari wa nyina agetwo Oholiba na magigituika akwa magiciera anake na airetu na hohao horo wa maretwa macio maori Samaria nirio Ohola ona re Jerusalem nirio Oholiba to nikio kihumo kiao Oholiba nikuo ni Jerusalem Ohola ni Samaria nikio kiari kihumo kiao metanagio na matura mao koguo karwa matura ma Mary Samaria na Jerusalem mago miro nikigongona kiriko koguo maandiko makoiga atiriri
nake Ohola ahurire maraya hindi iria atwikire wakwa, nake agikiguciririo ni unyanya wa andu aria mendaini nao ni Ashuri ocio mahikaine bururi wao. Ni wakeigua ati Ohola niwe wari uria mukuru, muiritu uria mukuru. Koguo Ohola mandiko makoiga atiriri ati Ohola niahurire umaraya wake, niguo kiugo kiiga, na Ohola ahuraga umaraya na muhiriga wa Ashuri. Na nĩwaririkana Isiraeli makiuma bũrũri-inĩ wa Misiri merirwo marore matikaneke maũndũ marĩa marekwo nĩ ndũrĩrĩ ici megũthima ndũrĩrĩ icio ũracigua Ashuri, na makĩrwo matikahikanie nao tondũ Ngai nĩamenyaga ndũrĩrĩ ici cina ngai cia mĩhianano, na nĩkĩo wonaga kĩhikanio kĩu ũguo gĩthiĩ gĩkarehe thĩna nĩ tondũ wa mũndũ wĩna altar yake. Uyu na altar yake ni agikorwo ni muhonoku wa ciugo, no ngai cia mihianano no acihithite tarecho na agacikarira uguo na agakira. Koguo Ngai witu atuteithie na Jimini na Mboni kuambiwa waandikie date ya leo. Koguo maandiko makoiga atiriri, haya koguo Faith Mugonda kenyita undu cio ndagikinyiria producer kiuga hallelujah. Can the producer be writing the dates please for future reference, make a topic? Asante. Ni ndeugira muthenya wa ira ni ngucikarira thi ni ngucithondeka rinyi. Koguo Ohola thiini wa verse 5 turi hamwe. Ohola thiini wa verse 5 thiini wa verse 6 verse 5 turo Ohola ahuraga umaraya na Ashuri, muhiriga wa Ashuri. Ni toro ngeigua atiriri tuge atiriri nimu jaruo muiritu mujaruo ni atino arahuraga umaraya na agikuyu andu a Mount Kenya uguo. Riu ukigua matietagwo te wiciria ati aria twitanaga mihirige aria kenda njirwa ki andu amari aingi oigua magitwa Ashuri ni kindu ni ruruka rwari runene muno. Koguo athire we mwiri wake aunianie na kuri Ashuri, na Ashuri acio ni mari na ngai ciao cia mihianano. Koguo Ohola ndetigirire, maandiko makoiga wega ati ahurire hindi iria atwikire wakwa. Waigua kirwo hindi iria atwikire wa Ngai ni ro turaroraga ira uria Ngai arutagira mundu wira munene, wira ukarutirwo wira munene muno, Ngai agakunyita agaguthambia agaguthondeka wagira. Hindi iyo niguo ambagia kwirwo no kandikirwo message no keroi muthaka na ngoro yakwa ni iraina mahariwe, ngoro yakwa ni irakwenda, ukaga kwimenya no kwaga gwikurana. Nguraga mutumia tu kwirwo ni muthaka, undu ciuragaga na cia mwiri wake wothe, na agatinda agiciria ati njiriwe ni Samuel Gitau ndi muthaka, njiriwe ni George Kieri ndi muthaka, njiriwe egutinda uguo undu cio gakua meciria make. Riri ngiona githarie na gika maundu ma waganu ndagekurana kana ndakemenya. Thaa 11 na ndagika 18 umuthi ni twacenjia hanini na twagithoma turathoma uhoro wa Ezekiel 23 uhoro wa Ohola and Oholiba. Koguo Ohola ahuraga maraya riria twikire wa Ngai ya muthondeka, Ngai akimuyora agituika Samaria athondekwo akiagira wega ni Ngai akimuruta meigua, akimuruta giko, agikumuthwo maguru ni Ngai mietuke githira, akirutwo comi wothe akiherio agithondekwo ndari na twakuo twa kwihumba. Ohola uyu akigia na tukuo twa kwihumba. Amundu agira niguo ambagia kwendwo. Gutiri mundu wenda gwe wilderness ni asha. Wilderness kila mundu ekaga atekagirwo advantage ya to selfie, wakionania ati niĩ ni ndeithagia Rachel. Wimenyerere. Koguo maandiko makoiga ati rucini rumuthi kanitha wa Ngai ni anyitana nacio Ashuri aria mahakaine na bururi, na nikionaga ona umuthi uyu umara muingi ugikwo gatagati-ini ka neighbors. Ni boy no ria mutumia kauma nja kura nguo akarwo ni muthuri, na ni muthuri wene na ritho guo
oguo magathekania rĩngĩ kana andũ arĩa mahakainie wĩra kana kambuni-inĩ kana andũ arĩa ona me gĩcagi-inĩ hagakorwo he haritũ. Ũguo nĩguo Ohola kana Samaria oyanire na Ashuri nĩo marutaga kana nĩo mahũrithanagia nao waganu makĩgwatania kĩgongona kĩa ũmaraya tondũ nĩ kĩgwatanagio. Tarĩu wahota kuona ũmũthĩ ũyũ nĩ woya na mũndũrũme ũyũ, rũciũ wĩna mũndũrũme ũyũ, wĩna mũndũrũme ũyũ ũgaikaranga wĩ mũtumia, wĩ mũthuri ũkoya na mũtumia ũyũ, ũkoya na mũirĩtu ũyũ. Ũguo tu ũgĩcire tarĩ mũthako, ũgacoka ũgoka mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ mũtindo agĩtinda ũmaraya. Wakĩhũra ũmaraya ũgatonya kwa mũhiki ũcio ũgagĩthamba kana ũgatonya kwa mũndũrũme ũcio mũgagĩthamba ũgakiuma mũciĩ ũgoka. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũrukĩ gĩtathiraga, gĩtithiraga. Aca ona ũngĩhũra spray tari atĩa. Twacemania mũirĩtu mũrata wakwa Nairobi town na tũgĩkorwo twarĩ o kũu tu twĩna bishop. Ũkoguo rĩrĩa harĩa atonyirie agĩtũkora tũhurũkĩte ithuĩ, agĩtonya na gĩspray kĩnene mũno. Ngĩmũria umaku na umwana nĩ ũraroka ona atĩrĩrĩ, ũrĩa na ndũngĩmwĩta baba ona ndũngĩmwĩta brother yake, rĩu ũcio no ũmwĩtire guka. Ũkoguo thutha wa waganu mũndũ akageria kutia manukato. No hĩndĩ ĩyo mũruki ũrĩa ũroima, tondũ ũguo nĩguo mũndũ mũthingu aguũragĩrio na mũruki ũcio. Nĩ mũruki, he mũruki umaga thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo rĩ, mũndũ gwĩtwo Ohola nĩguo gũkũraga haha nĩ wathiĩ gacera ũguo. Koguo mũruki ũcio ũrehaga gwaku ũkwaga watie twana twaku. Reke hagĩkorwo na kana ka rũkenge, kana ka rũkenge tondũ kana kanini to gatithie ũmaraya. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũrwara. Ũmaraya wĩkagwo gũtwana tũnini tondũ kwa gatithie ũmaraya. Aya nene megũthiĩ mũruki ũcio gũtigĩrĩra nĩ wamagia nginya mathiĩ. No tũtũ tũnikire twĩkaga nĩ kũrwara. Ta nĩ ũkarora na andũ arĩa mena tũrũkenge marongithia. Mũthuri waku rĩrĩa arorũra kana kau nĩ karwaraga mũno gakũgie. Kana wĩ mũtumia rĩrĩa wĩna kana kanini no kũrũra gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kana kau tũgati kahũragwo na mĩrimũ gatinda on and off thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Na kono ũririkane kĩrĩra twaheagwo nĩ acũcũ tene, nĩ matũheaga irĩra icio mũno. Nĩ matũrethi wa mbeũ ngithie ndũkae gũthiĩ kũrũra tondũ nĩ ũgũthũkia mwana ona mĩrimũ. Haya, hau nĩ mũrakĩmenya mũndũ nĩ aremenya ũrĩa arerire wake. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, koguo ũguo gwetaga nĩ tondũ andũ arĩa mathiaga makorora magacoka magoka magakira. Gũkoragwo na ũgwati mũno. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa verse 6, nao marĩ abarũthi na athani arĩa mehumbaga nguo cia rangi wa bururu, nao othe marĩ anake ciĩrorerwo arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Ashuri aya matiarĩ andũ ahũthũ, mwĩrĩgo ũyũ wa Ashuri atĩ marĩ ma abarũthi ma ambassador na marĩ athani kana leaders a bũrũri. Marĩ andũ marĩ na mbeca na marĩ andũ mena igweta, matiarĩ andũ ahũthũ ũrĩa ũngĩciria. Ashuri aya mahũraga ũmaraya na Ohola kana Ohola acio mahũraga ũmaraya nake, marĩ andũ marĩ na mbeca. Koguo kĩrĩa kĩa gũthũkirie Samaria ũyũ kana Ohola ũyũ nĩ mbeca. Aitĩirwo mbeca, fedha na dhahabu. Kimũgũrũkie Julie Waithĩra nĩ anjĩra very true Rev, my mom alikuwa anatuambia hivyo. We mũtumia kĩhumo kĩa mũtumia ona mũthuri gũkorwo akĩũrũra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no mwana ciana igiagwo nĩ mĩrimũ nginya rĩrĩa cigakinya handũ nacio ciambĩrĩria kũhũra ũmaraya nĩ ũguo. Ũkaigua mũndũ akiuga wakwa nĩ athirire, wĩthuthurie ĩtĩte na haya wĩthuthurie thĩinĩ waku. Tiga kuoyaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa ũndũ mũhũthũ ũguo. Kwanza wĩ mũtumia ũkorwo ndũrĩ mũhoi, ndũrĩ mũthaithi Ngai. Ndũthaithanagĩria ciana ciaku tondũ nĩ ũbatiĩ gũcithaithana. Ngai ndahumbĩra ciana ciaku na thakame ya Jesu Kristo.
marohomo mamiru kimioru ya ngoma ya daimono ndigakinyira ruciaro rwakwa mahoyagire matiragirire maandiko makoiga atiriri. Haya ni moderi tunatutumira kiugo kera tura thini wa 1 Corinthians chapter 6 verse 16. Or perhaps you don't know that the man who joins his body to a prostitute becomes physically one. The scripture says quite plainly, the two will become one body. Ogwetu we wegitanagia na o maraya ati video imudrume mushori wakoma noyo wadi kwatino kwa Halima kwao wotiri odoge na kwanza tigo maroho maria mari thiini wocio magatonya thiini wako to ni no menya ni kigogona gicierithagio na thakame na mai tondu icio ni thakame kire hitanagia ni thakame na mai na miri tawicirie body attachment yo ni gucoka ongerie kumitigithukania kagerio karemu maandiko makoiga atiriria ukahetwo ni Ngai uguo guo atiga kuheta guo mwena ni mundu akuranaga ukambia kuati kwega jigwera itha na nikio turorwo tuthie tumbure hatari undu tukuhithirira na hau to niguo Ngai arenda thie umbure ndake ni muri mutumia omwe ndi muri mori ugi mutumia wa kanitha nari wa kanitha muna itegutinda ngigweta nani na chio nene muno haria kanitha ini mbere aikaraga haria mbere elder wa kanitha na nginya nire ndonire mutumia ucio nani ngitigira agiuka tondu aturite hau okire twacemanirie njetha-ini akiuma agiuka akiambia kurira kigira wediwe no ujitire shushu nudi kwenda kurora macio tondu ndenda kurora maguta ndenda kwaria maundu maria me ngoro-ini yakwa na ndahunjirie undu uyu niguo watumire ona muthi ndarora mutumia ucio na kuma hindi umenye aturite miaka yake yothe emwandike ni thirikari ari na wira arutaga ndikuga ni uri kudaga korwe mitambo-ini igwe ngihe na horo wake ari na wira arutaga ndikitwo ni ari mutumia muthomu gatagati ni kamia ke yothe na arera ciana ciake gutiri undu ekire na ciana ciake imwe nginya cinje wa bururi wa Kenya gutiri undu ekire tondu guku bururi wa Kenya tigitwo na kamwe ici ingi ciana ciake ithano cinje wa bururi wa Kenya nona ko gutiri undu mekete nake guku mekire ndere undu ekite tondu aturaga kigongona-ini kiu ke immorality agituro guo riu marigiririo make hari akinyeire ena miaka 72 thaici ena 72 to ni hindi turahoire nake atari kindu wikite riu thaici niguo ararahaka thaici muthenya ungi tutaikarite arari kugura turari kuhingura nyumba yake tukihoya miaka-ini iyo yokuru thutha wa kumbura na gwitigithukania na akaiga umara ucio ndahoraga na ngaruta mahu matiari thina harini kigongona kiu ni gigacoka ki affect ruciaro rwake Ngai ekireka ruciaro ithome na ciana Ngai ekireka cigie kana ni madigiri kana ni madiploma kana ni masters Ngai ekireka Ngai agitigira ni amatonyia gataru akimaringie mwena uri ungi mathi mwena uri ungi bas magikora kigongona kia rejection kimetereire maikarite hau matiri muci mangiiga matiri mutumia mangihota guikara na anake acio tondu no methini wa alter immorality koguo riri ikarire agikura ni video horo twathomire uhoro uyu agiuka na riu turathire kuhingura Ngai aramuhioka muci na arakana Ngai ekite maundu manene koguo tukora ndikuga nyaniki uhoro wake ngugaga uria kigongona kiu kiriaga mundu mutumia ucio uri ariraga kiria mundu gikamuthukirie nginya ruciaro rwake na kuria rugakorwo rutiri na favor mathini kaga me mabururi-ini moge na no ikaba uthini kaga bururi-ini wanyui tondu to muthiri ndingikara haha ndina ng'aragu ni ngwita mundu witũkezia wa Karanja South Bid mwerekezia ukaundeithiririe ndiri na irio no bururi wa nja kana ni ngumira haha hawa irio njuge ate uguo no bururi wa nja ni ugwati
Koguo Ngai atuteithie. Judy Jerry ni aturane ma Jeremiah 13 verse 23 rauga ngakuheta nguo nguguorie njega yaku ndigire nionekana thĩ yothe. Koguo ni wega kwimenyerera na wike maundu maria mabati gukorwo magiko na witigire. Ngai witũ rotuteithia. Ni kiugo kiu ngwandikaga. Haya tuthie na mbere na kiugo. Koguo no kiage ni thomithagia ciana na umaraya na ika graduate. Ugacoka ukoiga riria wathie matuko-ini ma kuma kuiganira, riria utangiciara ni ukinyire menopause, tigo Ngai aringire kiama. Hindi iyo matuko maku ma kuiganiriria ruciaro rwaku haria rerorera ruciaro rumage na ngeti rwa ukarukenerera, ugastrike na bara. Koguo na mathina maiki reke twirute na twende Ngai na tutigire na mathundu maria mangi mothe. Ikara ruru mukio waku ati mundu akihituka hawa gwa gwika te na nwe ni ngaru yendagio nginya makonzo koroyo koro makambuni-ini na iganda-ini. Kona atari kawaida mundu akakaguthira na wathakara amambagiriria na haha ciande. Ai na wagira mundu uyu ugacoka ugathie hinde na kauga swire ni kagira mundu uyu uguo niguo andu mathekaga. Riri ngiagoka akagutha hips na ni wagira we hau hangi. Koguo ni wega gwikira mihaka ira mundu tunyitithanitio nawe ni wira. Okorwo ni athuri ndiramatigire gwitu, okorwo ni anake ndiramatigire gwitu athaka muno, nyonete makiriro mari arungaru guku ndoka kuruta wira na to ni wira wa ndehe he gitio na ni nguhe gitio o uguo tu. Ungiga kurwirira mwiri waku gutiri mundu ungi gukurwirira. Ungiga kurugama na ndothe ni mariranaga noria uria ndari itheru no mundu uria tau ni ndari handu na ndaiguire uru muno handu ndathiaga Nairobi ngithie kirathi. Koguo njikarite uguo mathaa ma hwaini ndikurukite uria tu mundu athiaga horerete uthingi no igua ni ndenda gukira ngiruta Bible thome ngigua ndiraigua kwenda ngihuruka oro uguo ngirite oro uguo ngikira earphone kwambia guthikiria nyimbo ngigua ndirenda gikara oro ngigua andu makiaria thutha wakwa ma discuss gihoro wa muini muna wa gospel na ndaiguire uru muno mauge ucio na wathi na kibao nginya tuhu uguo ni ngiminya arume uguo niguo matu discuss gi ni ugwati nini Ngai utumaga twaririrwo uguo atumia mumenyage. Ngai ni kuigua urikire ohola na oholiba atumire anyanya acio ao mamanyire ngoro akiambia kumaririra iya hindi no karuga makambia kumaina atira itho ciakwa o maya kwirorera bagari ni kiaroiga to ni iguru ritumaga mundu atio ni iguru riteithagia mundu rikona wow ule ni muhiki wakwa kuna nitikite kuroga mata muhiki wakwa kuna timi aguthia kinyita gone kila mundu timothuri aguthia kinyita gone kila mundu ni mundu tuite matua Ngai agakena ni undu ucio uguo tu. Koguo haria hothe ni kaba futwo ni kaba ukama no nyiti mwiri wakwa ati handu mwiri wakwa urokira ni njitikiritie guthie kabuthie ugatuika mundu wa mbere gutwira atiriri ndarogamire Ngai akie ngifutwo Ngai akie gakunduirira tuaga matua no ndugatuikage kihuri ya kuhoreria rume kana atumia ati kihuri kiahoragio gucuru twathi gucera gwa cucu kwa macucu tene uria kihuri kiahoragio curu ati ruwe no uri horeragia nduriria mari ni makuo mundu no rugari wake. Maandiko makoiga thiini wa verse 7 ati no kiigua uria andu acio ni mahuraga mathiana andu anene mabarothi ma ambassadors na ma leaders aria malidaga hindi kutaru ugiuga tongoria ta magavana maseneta ma women rep ma MCA
wakora gatumia kana ire tumehurire wabici-inĩ icio atete atinde hau uguo atirumero ni gukwandika riu okoro ni governor ni gukwe wira na no nginya ujikire 1 2 3 ni kaba wikare na guku Kenya kwina mawira ma kuhura nguo Kenya kwina mawira ma kuhuthambia miciene Kenya kwina mawira barabara-inĩ ma kugura tauro no kambia kwendia ukera ngaito ni ndiraregire gwithahia na mihianano harukira tauro ici njururie thikarondiro na ndukaga gya kuria na gya kunyua utangikirariria Ngai uthinike asa madiko makoiga atiriri ni makihura na mabarothi macio ni morura pio na nigo mabarothi macio uria national mekira nguo cia afururu oguo makoragwa thaka gapapokeho kagucagiriria gathaka muno ai wa marora guo nayo kameririria oguo tu na no ni tugiretio nginya kwiririria haya kiwi kuiga atiriri na nigo ni mari anake cirorero aria mathia mahaicite barathi maisi anake cirorero na ru barathi irira haicio thaici matirahica barathi icio barathi gwitwo YouTube barathi gwitwo Facebook barathi gwitwo social media maka mundu gificagia kiwa muno kauga woi uyu ingiheo ndake na muno barathi icio nigetha ikuguciririe mukambire kuga nitukuonana nitugicemanie nitwethane mugagithana iguru rigakwirorera ukima ku ukauma wi mundu murume na mundu na ni uru ni na mundu umite wika kikara kihugaga aikara gikago akona tora menya madiko makaiga atiriri thini wa verse 7 nake akimagwatia mito ya umara ucio wake na othe mari o andu aria athure a Ashuri ningi mundu othe ria eyendeire agikiria hariwe na agicoka gwithukia na mihianano yao yothe ya kuhoyo waugaga kigongona kia umara gitigwatanagio gwati gitire ithako nikionaga nginyo kona ate nikigia tuma ciana icio sisters othe marutaga mawira macio ni kugwatania ni hinya wa thakame to me nyumba marashare irio marahanika nguo mareka kiria mararianira undu ucio gakora meru mwimo makiaria ni magwatania koguo Ngai atuteithie nigetha ati andu aya makigwatia ati nake akimagwatia mito yao no igo barothi aya matiari na thina na atongoria no Ohola kana Samaria akigwatia barothi aya mito yake yao maraya ni hoto rugaga horo wa irio cia kiroho cingihayo ukire irio cia kimwiri tondu cia kimwiri ciriarahuka no rugari wacio ati mituria ari nayo ya umaraya wake mito ya umaraya ucio wake ningo mandiko maroiga tini mito ya umaraya ucio wake akigwatia mabarothi koguo amagwatia ri mabarothi maya ri agiko ni ambassador thite kurugamira bururi uriku no ni ambassador wa Kenya matiari andu ahuthu ni ambassador wa Kenya ni atumo bururi-ini wa Tanzania agathi kurugamira bururi witu nake wa Tanzania ni agithie ringi kwego koroni ka bururi wa Kenya kana ni agithie US kana ni agithie kuria kungi andu acio miri ya wira wawe kambi ni bururi ukambia kuma hau ni honaga bururi wa gatarure bururi witu hano kagaga ya ukaga thayo ukara gutiri kindu kiria kirikuo ni waganu ucio goka umitie bururi gukaga favor none mawaganu macio makorete ginya ciana citu mirango igacokio ya cukuru ciana ikarutururo cia university cia colleges cia secondary primary ciothe ikarutururo ni mawaganu maria maithe maitu tondu kigongona kiu riria mabarothi magwatagio mito ya umaraya wa Ohola ri okorwo ni ambassador wi bururi kana bururi-ini wa Egypt kana bururi-ini wa Israel
kana bururi-ini wa Canada, kana bururi-ini wa Uganda, kana bururi-ini wa Kenya, hari ambagia kwambia kurio ni kigongona kire kiamba kugutha mundu na ihenya ni kigongona kia rejection. Ugakora nginya wabici ndurathikirwo wathuka yuri kari kindirekire uguo twariri uhoro wigi uhola no holiba na hinyo uyu koragwo thiini wa kigongona kia umaraya no tha ici urenyuka uguo kou na kila mundu atehetukaga mothe makoigana oni no tha ici andu othe maroigana we no uririkane utanoka ni kwari na andu angi nao maugaga no meragwo no umuthi umaikarire tuti twagucuthiria uguo na ritho rimwe. Ngai atuteithie na turirikane to ni mwihokeku na ni mwega tuguta twakwa. Haya kiruko igatiriri thiini wa verse 7 ati nake kimagwatia mito ya umarayo ucio wake nao athu othe aria nao othe mari o andu aria athure a Ashuri ni amagwatia tondu mu hari agathia hari akauma hari agathia agathuma hari uyu ningi mundu othe endeire agikiria hari we na agicoka gwithukia na mihianano yao yothe ya kuhoyo koguo agikora ohola akorire Ashuri mena ngai cia mihianano akora mena ngai cia mihianano we agethi na kigongona kia umaraya akimahothera kigongona kia umaraya nao Ashuri makihothera Samaria kigongona kia mihianano koguo makiambia kuhoya mihianano no niguo mihianano ihoyagwo mundu agathi uguo tondu tiga wanengero kiri uranengero. Mandiko makoiga atiriri thiini wa verse 8 nake ndatiganire na umarayo ucio wake gwata o matuku maria ari Misiri ndatigire ni undu nio makomaga nake gwata hindi iria ari mwithi na nio mamutandukire nyondo makimu ninira wiritu wake na magikiriria kuhura maraya nake agituika kindu oro ugu ari igua ucio ni mukafe oigwa miario iri yaragio we atigara ucio ni kihato ucio ni kindu hatari mundu akari ukaririrwo ma mundu iguaga ri ihura rioru muno ati ndatigani na umarayo ucio wake gwatona hindi matuku maria ari Misiri ndatigire no athia na mbere na kuhura umaraya wake. Koguo mandiko makoiga atiriri thiini wa verse 8 niguo twero ati nginya andu acio ni marutirie wiritu-ini wake na nikiona gatha icio ciari tukigeria kuhura iritu itu waganu ndikwenda no igwa we no ukariganirwo ni hari altar hari athi we mwenyewe you yourself you raise that altar wena udoyo meshire-ini maku can having this in your mind that altar no dwamenyaga by then dwamenyaga one day nigoka gukugia ni karahuka kwire niki na niwe waderire mundu na nikio igwa ukanengererio gacui karia watura ukomereirie eke itwende Ngai na gikuke umara gwira ni seconds uguo yakuruta wega-ini wa Ngai ke twende Ngai na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe na mioyo itu yothe twende Ngai uguo atarie ni Ngai uguo hana ni Ngai koguo ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai mutugi. Thiini wa verse 9 tondu ucio ngikimurekereria ngimuneana moko-ini ma nyanya acio ake o moko-ini ma Ashuri acio ehendeire tondu Ngai niageragia kuhitiriria mundu ugethwo njokerera ya andu akwa Ngai agagwita wathi ngari ni ikarite gukerwo atiriri Jehova roiga wirire utigane na waganu ucio wi naguo wathi guikarira haria hothe Ngai agagwita Ngai akigeria to ni mukiririria akigeria gwita Ohola ariwe Samaria ndaiguire hindi Samaria kiri hari iguru ni yoroiga na mabarothi
na atongoria a bururi ucio niwe waragia riu ehohola ndangĩiguire nĩ ta kairĩtu rĩrĩa gakoragwo karĩ kairĩtu gathaka noko karonekana the moment gaciara mwana wa mbere wa nĩ ũguo kahoreraga akahorera piũ koguo ndaiguire ohola maandĩko makauga Ngai ageria kũmwĩta na ndaiguo rĩ atĩ Ngai akĩmũrekereria no kururire ngĩmũrekereria tutikanarekererio nĩ Jehova Ngai ngĩmũrekeria ngĩmũneana moko-inĩ ma anyanya ciake acio athurĩte akĩona nĩ wega gũkĩra Jehova Ngai akĩmũneana kũrĩ anyanya ciake tondũ nĩ wende endaga mũndũ akagiria gwitũ tiga kũiya tiga gũcukana Ngai agakũneana kũrĩ anyanya ciaku na kũneana ũmenye hĩndĩ ĩyo ohola hũraga ũmaraya no arĩ o wa Ngai nĩ amũiguagĩra tha rĩu nĩ aneanwo moko-inĩ ma Ashuri mekũmwĩka atĩa ithe ti hĩndĩ ohola ekũingĩra thĩna-inĩ ũguo nĩguo gũthia nĩkĩo wonaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ta ira hega clip ndĩatũmirwo ka mũtumia ũrandũmĩire ka mwarĩ wake maranyuire maracoka marambĩrĩria kũrũa mahũranage na cuba njĩrahoera mũirĩtu wakwa akomete thibitarĩ ũndũ ũrarĩ gĩko kĩrarĩ kĩũru mũno ũkarigwo nĩ atĩ ũkiuga nĩ ũkũhoya no ũgakira ki koguo Ngai akĩmũneana kũrĩ anyanya ciake ahũre nao maraya wega na ũmara ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga nĩ andũ igana tuonete nginya mũthĩ o news-inĩ ithe tũtironire nginya na wiki ĩno news-inĩ o mara mũndũ akaiga ũguo ũkahũra mũndũ na ũmaraya goka akoraga ciana ũkahũra mũndũ ũmaraya goka akarĩp kana gaku ũkahũra mũndũ na ũmaraya nĩ ũcio goka gũcina gwaku ũguo nĩguo gũthiaga ũngĩhingĩra mwĩrĩ ũyũ ũwĩre na nĩ ũgũkira we mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũhorera no kĩra Ngai wombire mwĩrĩ ũyũ nyitĩra mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre ndikwenda mwĩrĩ ũyũ ndute wega-inĩ waku Ngai tondũ ndũrĩ hingo ũngĩhota gũkenia arũme othe thĩinĩ wa thĩ ndũrĩ hingo ũngĩhota gũkenia atumia othe thĩinĩ wa thĩ mũirĩtu ũthikĩrĩrie ndũngĩhota gũkenia atĩ anake othe thĩinĩ wa thĩ mwanake ũthikĩrĩrie ndũngĩhota gũkenia airĩtu othe thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ona ndũngĩkinya 10 matairĩte ngoro 8 makaira ngoro nĩwe ũyũ ũmwe nake agakorwo tu hau nĩ gũkũrĩa arakũrĩa nake ũyũ ũngĩ arĩ o hau tu nĩgetha keep company koguo enda Ngai na gĩko gĩkĩ kĩa ũmara gĩtikonekane thĩinĩ witũ na arĩa mathikĩrĩire nĩguo marekaga kuma ũmũthĩ wĩre Ngai nimekata kauli ya kubadilika kutoka leo kwa sababu nimelisikia neno lako nimekata kauli kwamba nataka kubadilika sitaki kuenenda na hiyo mienendo nimekuwa nikienenda nayo usiku na mchana nafanya yale ambayo hayakufurahishi ni wakati wangu wago gũkenia we Ngai mũtũra muoyo na ndigarĩte dakika 13 haya kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ nĩaneanwo kũrĩ anyanyake moko-inĩ ma Ashuri acio endeire ithe ndarega Ngai akaneanwo kũrĩ o gwĩkwo atĩa ta wiciria nĩanĩtwo kũrĩ o nĩ ruoma agathiru gũtirĩ mũndũ kũmũiguĩra tha nĩkĩonaga ũgakora andũ moraganĩire kĩrabu andũ moraganĩire nyũmba-inĩ cia lodging nĩ mũndũ ũcio kagĩcokerio nĩ Ngai akamũneana agathi ndarĩ ũndũ ũngĩ andũ magacoka na andũ a kanitha nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia andũ a kanitha no macokaga magathi makaingĩra makauga atĩ na rĩu nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo tondũ araremwo kwanza rũgĩkorwo rĩrĩ nĩ bamĩrĩ hinya na nĩ bamĩrĩ na igweta mũgũtinda hau mũikarĩte koguo no niĩ nĩ ngena nĩ kũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũtarĩ ũndũ akahithĩrĩra ũguo maandĩko makaiga verse 9 tondũ ũcio ngĩkĩmũrekereria ngĩmũneana moko-inĩ ma nyanya ciake o moko-inĩ ma Ashuri acio endeire nao acio makĩmũguũria nguo agĩtigwo njaga ningĩ magĩtaha anake ake na airĩtu ake na magĩcoka makĩmũraga
na ruhiu rwa njora. Thikiriria ikuũ cia irabu naguo horo wake ugicoka ugituika wa kwario na thimo ni andu anja aria angi ni undu wa uria aherithirio. Uguo niguo kigongona kia immorality gikaga. Ukahura umaraya na kana ni umaraya wa rume kwa rume, umaraya wa tumia kwa tumia, utiramakania umaraya ona masturbation ni umaraya, homosexuality ni umaraya. Ndukae kuriganirwo. Koguo ndukae kugati na masturbation ni umaraya. Uririkane hare twathomirie horo wa Genesis, mũriũ wa Jacob akiuragwo. Koguo ati maandiko makoiga ati makimuguria nguo. Ithuĩ ndũriganĩrwo kũrĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũrathiaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũgakinya handũ ũkona andũ nĩmaguũririo nguo nĩ gũthiĩ njaga, nĩguo andũ maoimire atumia nyingĩ makiuma na kũrĩa magĩthũkia mũno magĩũka makĩbatithia ciana citũ cikĩũmbĩrĩrio. It's my dress, it's my choice. Akĩmithire wardrobe-inĩ yakwa ndaruta nguo ĩrĩa ndĩrenda. Nao ũmũthĩ ũyũ ikũrira marerira. Ngai atũteithie. Koguo ti Ngai akĩtigĩrĩra ithuĩ ndaneanwo kũrĩ arũme acio Ashuri. Na ũmenya arũme nĩo mena mĩcinga, arũme nĩo mena tuo, arũme nĩo mena hinya. Koguo Ohola neanwo kũrĩ arũme acio matarĩ na tha, maigua megũtonya nyũmba magatiga moraga ciana ciothe. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kĩgongona gĩkĩ immorality. Nĩ ũgwati gĩtũmaga mũndũ akae. Ithuĩ tũtionia ha mũtumia ũrauga nĩ ndaithĩrĩrio gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kĩgongona kĩa immorality. Ona mũroko na mĩaka yake ndabatiĩ gũkorwo agĩka atabatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai agĩthaithanĩra kanitha, lakini ndarahota. Koguo atĩ no makĩmũguũria nguo agĩtigwo njaga. Nĩmenye hĩndĩ ĩyo kaba njaga kaba gũkorwo wĩna Ngai nĩ tondũ nĩahuithaga andũ. Ũgacoka kũrutaga wĩra gĩa andũ atĩ Ngai nima niĩ ndatũra njikaraga na nguo igĩrĩ nguo ithatũ na andũ matironaga, Ngai akamahitha. Rĩu Ohola ndĩmũhithe kĩndũ, Ohola ndarĩ na favor, Ohola ndarĩ na kĩndũ nakĩo. Bas makĩmũguũria nguo cia gĩtigwo njaga. No iwe gĩtigwo njaga hanĩho gĩkĩci ya raping yũkagĩra. Nĩaneanwo nĩ kũrĩ arũme, koguo nĩ mũndũ rũme wothe ũrenda gũthiĩ nake agakorwo hau njaga ũyũ agatonya ũguo kesi ya raping ikaingĩra ũguo. Gakorwo mũndũ ũcio nĩ wakira mũndũ, gũtirĩ mũndũ ta gwake no next. Atĩ Ngai akĩmũguũria nguo agĩtigwo njaga. Ningĩ magĩtaha anake ake na airĩtu ake tondũ ndaremenya. Magĩtaha anake ake na airĩtu ake nĩ tondũ nĩarekereirio utarakĩmenya. Na nĩkĩo ũrona thaa ici atĩ rĩu thaa ici mũtumia nĩekũrũgama interview icio ciroaga gũgekwo gũkũ thĩinĩ wa Theophilus TV. Atĩ mũirĩtu wakwa gũtũtarĩria ũrĩa ndatunyirwo nĩ mami witũ mũtumia mamu onake gatarĩ atunya hoya ngaingĩra Ngai interview icio citikanekwo gũkũ gwitũ tondũ nĩ kĩndũ gĩthoni. Nĩkĩo ũraigua ũguo arũme aya Ashuri arĩa mathiaga na Ohola ũguo makomanagia na Ohola moire ciana nyanake ciake na airĩtu ake makĩthiĩ nao. Ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩrĩa wothe waikara ũrĩ mũndũ mũirigũrĩre ũgekora wĩ mũirigũrĩre mũracia ndũramenya no mũracia mũthuriguo mwĩna mwarĩguo, mũracia mũthuriguo mwĩna mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ndũramenya. Na kĩsi ĩgathiĩ na mbere. Nĩ tondũ Ngai arageria gũkũguũria igakinya rita kerũ na nĩ kwenda ũmenye kĩgongona kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũthuri waku. Ngai agakũhingũra maitho kũu ũkarigwo ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa kũrathiaga na mbere, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩkuo ũkamaka. Tondũ we ũrarĩ nduma-inĩ rĩngĩ wĩ mũtumia ndũĩ mũthuri waku arutaga wĩra ũcio wa ũmaraya. Ũgathiĩ ũkacitũkĩra ũkamenya atĩ Ngai makoretwo na sister yakwa, makoretwo na brother yakwa, kana akoretwo na mũiru wakwa na ndũramenya. Wĩmenyerere. Niĩ nĩnjũĩ ndĩna kesi ĩyo ya o mũndũ tu gũka kũnjĩra njũĩ mĩtambo-inĩ ũhoro wa brother yake ũrĩa makoretwo mũthuri wake agakorwo akĩthiĩ me ndũgũ nene mũno na mũtumia brother yake.
na makagia ciana igiri no ciana cia ciarwo ri tuika atiri cihana brother ino yake ikano anyita ciana brother ino yake hi kahana ngania witu kana kumbe ni ka brother yake na ndoi maundu maria marikuo maundu matari muno maundu matari maundu me magigi koguo makimuguria gwa gitiguo njaga riu hau niho acuri moire ciana ciake cianya na kena ciana ciairitwo atakati-ini ga cia acuri ri kwari gays koguo niyo mekuo ciana ciake ciaingirio ni kirongona kia umbara niguo gikaga na gutiri kindu kirugamaga mucii uguo nginya story tena urona nginya giteta giki urona giki na kana metha ino tondu ni kundu gutari na gutiana kuiguanira tha koguo matu kuragaga ni kuraga indo onawe okamaka koguo andu aya niguo mathire na thutha wa mataire ituoke mamoya nao magithi kumarutithia mawira ma waganu ati matigie magicoka makimuraga na ruhiu rwa njora ikuirie ciri kuruthe citoi matuko-ini mao hola uguo andu maroragana ti kindu kingi either nwarire ciringi ya mundu ukiria ciringi ya mundu ikara ukiuragia atiriri ngamuriha na ki na tiga kuingira ndugu ya umundu othe tiga itirira ngai kuwe muthuri waku itirira ngai kuwe mutumia waku waigua ndungihota guikara uguo ira ngai ni ngwenda uhe muthuri koguo ati matigire moraga ohola agikua premature death na arakua hindio matari rumwe na ngai tondu ngai ambire kumuneana kimurekeria moko-ini ma acuri ati gituo agikaya na akirira koguo mandiko makoiga atiriri thiini wa verse 9 twathoma thiini wa verse 10 uhoro ige naguo uhoro ucio wake ugicoka ugituika wa kwario na thimo ni andu anja no igua andu anja maragie na thimo akamurati ona oigua ta ithe utari tuikaga gikundimenya niki kinya wega ona wangu etagwo wangu wake wa makerekana etagwo wangu wa ari oku ithe tu andu moigaga ona tiekaga atia ona tuti uhoro wake to ningeragia kuria uhoro wake ngariguo igi gitumagwo andu atumia othe maunage thimo kana arume makauna thimo na mutumia ucio ru uguo ukaigua kiro ni to tunaga atete itu thimo ni akinya kahora ni rona ngani arari oguko ni egutwitikia oho kwa guku kiambuino oho guku murang'eno ni egutwitikia ni aroreng'ania ni kuga koigaga koguo ni hinda ria gucenjia koguo oragwo mwiritu cioragwo niki atiga ciana ciake thina-ini ni umaraya akairigurirwo ni guys ndari na protection na security ekugitirwo no ndero ni teresi obita go wangu wa makeri ndimenya niki gitumaga andu othe maunaga thi wai ona wathani ucio waku ona wangu wanga makeri ari oho ni ndimenya niki gitumaga matwire ugu koguo ngai witu gituteithie ni to ni mwihokeku akuirie ugu mutumia ucio tawicirie umuthi uyu gikua ugatiga ciana ciaku thina-ini ugathie gwa shaitani ni tondu wa giko kia umaraya giko kia umaraya gikurute wega-ini wa ngai we gitume riganirwo ni ngai waku giko kia umaraya asha ni ciana cigana citu tureheirwo cija wa bururi wa Kenya igoka ci mathanduku ni ciana cigana ciathire mabururi manja matari macoka tutwire tukamona mathire go tutwire tukamona no mathi kuma gitonye thiini wa kigongona kia umaraya ati nigetha maikarange kuo kiugo kia ngai mutura mwege koiga atiriri koguo ciana icio ni ciakua na no igwa ni aherithirio akaherithio rigi kwa ukorwo ni arutitwo maitho ni ekiritwo macuba maitho giku gitari kiega ni ukuruhi kundu nditigirite na itendaga uhoro wakuo ndingienda uhoro wa kirabu
ndingĩenda ũhoro wa kĩra nĩ mbara iria cikoragwo kuo tondu wahota gukorwo ikarĩte ũguo kaigua mũndũ aikĩrio cuba kang'a thĩna ũcio ndingĩwenda ikara kwa Jesu ikara kwa Ngai wĩine haleluya nĩ tũkũgoca Jesu na tũkwambararia wĩkĩte maũndũ manene ũtũũre ũkenaga wĩikare tukabaumĩre magego kwa Ngai no kũkĩra kumĩra magego kĩrabu-inĩ kaba njuĩrĩ ciaku cimunyũkĩre kwa Ngai gũkĩra cimunywo kũrĩa kĩrabu-inĩ atĩ ũkĩnyitwo ngũmbũ kĩhũra atĩ we nĩ ũkũrĩha njohi ĩno niĩ ndingĩenda kũigua na niĩ ndingĩenda nĩhoyaga Ngai mũno akandirikana nginya na rũciaro rwakwa koguo Ngai witũ tũteithie noguo nĩ mũndũ witũ rauga kũroga gũtuĩka thĩinĩ wakwa Ngai ndeithia gũtũũria ũthingu na ũtheru o ũguo tu nĩguo tũbatiĩ Irene Peter auga Mungu tuhurumie na makĩria niĩ ũnjiguĩre tha Stanley Mwage auga holiness is the key Ngai tũiguĩre tha koguo rĩrĩa mwathiĩ mathiko macio gũtirĩ ũndũ ũngĩ na mathiko macio marĩkagĩrĩrio na njohi nĩ altar maraya nekumaga thi ona ũkoraga athikwo ũgakora ngui cikomete mbĩrĩra-inĩ ũguo nĩ altar twĩrĩga gũthiĩ handũ Bishop agĩthekia mũno tumanĩte ũguo thutha twarĩ na andũ twarĩ nao rĩu koguo twagĩragĩra mĩciĩ-inĩ rĩu twĩna ngari ũguo andũ maikũrũkĩte ũguo rĩ rĩu nĩguo tuonire ngari ĩmwe yagio nĩ ngui mũno rĩu nĩguo Bishop anjĩrire atĩ na kaĩ mũndũ ũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya rĩu akiuga kaũndũ kau ũguo tu no nĩ gaũndũ gathekire tondũ ngui ciothe ciĩkaga atĩa cikauma mũndũ ũcio thutha koguo Ngai atũteithie kanitha wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku tũrerwo nĩ Judy Njeri atĩ kũu kanitha-inĩ kũu no ũhũre ndarama kanitha-inĩ hũra ndarama gũkĩra ũthiĩ ũgũthwo na cuba ũkĩraga ciana ciaku atĩa ũkamonagia aramo kamera na haha andũ agaiha mũranyona nĩ gũthecwo ndathecirwo ũkameraga na kĩ haya aherithirio ũguo nĩguo ikuũ cia ũmaraya ciĩkĩkaga aherithirio ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩ ona bũrũri witũ wa Kenya tutirabatara gũtire tũgĩtarĩria maingĩ tumejionea yale ambayo tumejionea kwenye nchi yetu ya Kenya ni wengi sana wamelala wamezikwa wakaacha watoto wao makisurura gũkũ matarĩ kĩndũ Ngai witũ tũteithie enda Ngai ũmarandũ rĩndũ wĩkaga hau nĩho wakinyia Ohola na hĩndĩ ĩragwo Ohola nowe oye Ohola arĩ we agĩthiĩ agĩtigwo he kĩndũ hatarĩ koguo Ngai atũteithie rĩu nĩakuũ ũcio nĩathira na ciana ciake nĩciatahwo arũme aya marathiaga na nyina na no Exodus nĩatũgiririe ndũkanagurie nguo ya tata guo ndũkanone njaga ya tata wanyu ndũkanone njaga ya mama wanyu ndũkanone njaga ya guka wanyu ndũkanone njaga ya shushu wanyu ndũkanone njaga ya baba wanyu kana mamu wanyu ndũkanone njaga ya your brother ndũkanone njaga kana ũgurie nguo ya your cousin Biblia nĩatũgiririe thĩinĩ wa Exodus nĩ mawatho marĩa Aisiraeli mahirwo nĩ Ngai koguo rĩ ũguo nĩguo Ohola ekirwo akwĩrĩire hau koguo nginya ciana iria tiga nĩ tamaka ciana icio nĩcionire mamu ũrĩa ekagwo no igua Biblia ikiuga atĩ nĩũndũ wa ũrĩa aherithirio waigua nĩaherithirio nĩ abarothi wĩtigĩre nĩigana tonu no makĩherithio nĩigana manoragwo makoherwo ngari-inĩ na gũkũ thutha magakururio nĩigana mananyitwo mũndũ ũkona we kaba kwa Ngai tũrĩa Ngai rĩu ciana cia Ohola ciathiĩ ũguo nyanake ciake itarĩ ũndũ ciĩkĩte cirarĩha thogora wa nyina cirarĩha iherithia rĩa nyina nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya tu wĩmenyerere kĩgongona kĩa ũmaraya gĩkoragwo kĩrĩ raithi mũno gĩkwĩra tonya hũti karebo ũgakwĩra karebo gũkũ ũgatonya thutha wa gĩatonya kĩgongona kĩa ũmaraya ti kĩhũthũ ũrĩa wĩciragia gũkĩng'aũrania kana gwĩka kĩrĩa no Ngai akũiguĩre na nĩkĩraiga tumbũre mehia na mawaganu maitũ koguo ũguo nĩguo Ohola twarora mũthenya wa mũthĩ Ohola athirie ũguo akuo ũguo
na ruciaro rwake rwatahwo rwathio ruthi rukaherithio ruthi rukautithio mawira maritu ikionaga twana titu kaigua ati atware boyfriend nake yarokire aranirepera mwana ni kigongona kia umara ni gutiganirio ni Ngai kurekererio riu thie na nyanya ciaku acio mathura wa ndega rimwe mugathi mukambanirie nao. Ngai atuteithie ni to ni mwega na ni mwihokeku ucietagwo Ohola. Kwa hivyo Jimmy hapo utaangalia kwa title uandike Ohola utoe Oholiba. Kiumia giukite tukarora uhoro wa Oholiba. Ngai witu ni mwihokeku ekwendaga tuthome undu ucio nigetha tutaukirwo uhoro wa Ohola uria athire na irikiriro ria Ohola uria riathire. Ciana ciake ni ciathie, ciana ciake ni ciatahwo o uguo tu athiete. Koguo Kristo wa Ngai atuteithie na Kristo wa Ngai aturirikane to ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai munene. Twakinya mwisho wa ibada ya rucini rwa umuthi na twacokerie Ngai ngatho ni tondu wa kiroko giki atuhe nigetha tukorwo tukiruta kiugo kiu giake uhoro wigie Ohola. Na ni ihinda riaku na riakwa ria gukorwo tukigaruruka na gutigaraiga andu acio acio metani na ndona tugutumirwo kiugo kiu andu acio metanitio na ritwa riakwa magikenyihia magaruruke matigane na njira icio cia unjuru. Korwo Ohola ihinda riu ahetwo ni agarurukire Ngai ni angiekire undu mwe ni angiamutharire ruciaro rwake nyanake ciake nginya we mwenyewe no athiro na mbere kwihiriria. Ngai tuiguire tha, Ngai turekere mehia na mawaganu maitu, tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo na nituguthera. Ni ithuĩ twanahũra ũmaraya wĩirĩtu-inĩ witũ na tũhũrĩte ũmaraya ũtumia-inĩ witũ. Ni ithuĩ tũrĩ athuri a kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru tũhũrĩte ũmaraya tũrĩ anake na tũkahũra ũmaraya tũrĩ athuri ndagĩka-inĩ ici. Ni ithuĩ tũhũrĩte ũmaraya tũrĩ anake, ni ithuĩ tũhũrĩte ũmaraya tũrĩ airĩtu. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tuthambie na thakame ya Jesu Kristo, turekere kĩgongona kĩrĩa gĩothe twanagiritanĩra nakĩo kĩa ũmaraya ndukae gũtũnina ta Ohola. Andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tuhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, twehererie mũtararĩko mũnungo ũcio mũru wa ũmaraya wĩkĩre mũtararĩko mwega, twehererie maũru na mawaganu mothe thĩinĩ witũ. Kuma ũmũthĩ nĩ twahonoka na nĩ twakũrwo kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya kirotoma na kiharagane na tugutura tuhunjagie kiugo giaku, twakwihokera mĩĩrĩ ĩno itũ, twakunengera meciria maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngĩhoka na arĩa maranjĩrĩte nĩ nguonete harĩ mũndũ kũnjĩte nĩ arenda kũhonoka na he mũndũ ũkũnjĩra he arenda mũndũ ranjĩte mũthenya wa ira tena nĩ ekwenda kũhonoka ũmwe rũcinĩ no mũthenya wa ira. Warenda kuonoka cokero thutha wa kuga mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa, thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ ndatigana njĩra ciothe cia wĩhia na cia waganu, ndatua matua gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ngai aya mahonoka ndamagitĩra na thakame ya Jesu Kristo, ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Nĩ ngatho mũno makĩria rĩndi na cara ĩhĩtũkĩte na ndagĩka 8. Ngai witũ amũgitĩre, Ngai witũ amũrĩithie na Ngai witũ amũmenyere nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũikarania mũnani kuma ũrĩa ciĩhandire thaa 10 totonya thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 10 ũguo. Ũmũthĩ nĩ tũcereirwo no ti niĩ njereirwo,
nĩ macini nĩ gũkũ kũgĩire na thĩna kuma na thĩna gatagati-inĩ ka mwena ũrĩa ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ. Koguo no ti thĩna ũcio atĩ thĩna uma mũnene nĩ tondũ hena ũndũ tũreka, koguo nĩkĩo kĩratũma wona kaũndũ kau gagĩkĩka. Koguo nĩ ihinda rĩa gũkũra kana nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũkĩamba hema harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambwo, na ĩkĩambwo no menya hena macini cirarutanio harĩa igĩkĩrwo harĩa, koguo nĩ connection ya gĩthemba kĩu. Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie kũrĩa kanitha-inĩ ka Wangware Theophilus Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na ũririkane gũkua mask yaku, na ũririkane twakinya kũu nĩ tũgũ keep distance, na wakinya mũrango-inĩ ũririkane kwĩji sanitize. Tũkorwo twĩ kũu na nĩ tũkũrĩkia na ihenya mũno nĩ tondũ nĩ wega gũkũrũmĩrĩra mawatho ũrĩa matariĩ. Mũtigĩkwo wega nĩ Ngai na mũtũrie na mũgitĩre, na Ngai witũ amũmenyere tondũ nĩ mwĩhokeku. Na wenda gũkorwo kĩaranĩria hamwe nani, namba yakwa ya thimũ nĩ weyo ĩ hau screen-inĩ 0721 237 982. Na nĩ wega reke hoe na andũ aya matũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ndagũcokeria ngatho, ndambararia thimũ ĩno tondũ ndamĩamũrire korwo kĩgongona. Thengio nĩ andũ arĩa mahothete love offering ciao, tithe ciao, arĩa matũmĩte thanksgiving ciao kana nĩ seed kana sacrifices ciao, arĩa matũmĩte haha mũtũra muoyo, magatũma mbeca ciao cia kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. We nĩ ũĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, nĩ ũĩ ũritũ wa wĩra ũcio, no nĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Indo ici nĩ ndacitheririe na thakame ya Jesu Kristo, ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatherithia moko mao na mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima andũ aku, gitĩra andũ aku, no rwĩrĩre andũ aku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai twakũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ihinda rĩu na nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. No rikane hwaĩ-inĩ twĩna mahoya kwambia 1:30 nginya 3:00. No ndagĩka-inĩ ici twerekeire ka Wangware nĩgetha tũthiĩ tũkarĩanĩre kiugo na nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩu rĩa mahoya. Rathimwo-inĩ Ngai na mwĩke wega na Ngai witũ amũrũĩrĩre. Thank you. Ndamũkunĩka na itũrĩa thakame ya Jesu Kristo. No ririkane Sunday rũcinĩ nĩ tũgacemania kwambia thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. Tũgakorwo twĩ live on YouTube and on my fan page ĩtagwo Rachel Wakuria, YouTube ĩtagwo Rev Rachel Wakuria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Church na Facebook ni Rachel Kuria. Tukũrĩ okuo twĩkuo live, koguo ũngĩenda gũtwĩrorera nĩ tũkuĩte tũgũka kuma thaa 3, no ngwĩraga ũgathiĩ ũgĩkũranaga atĩ rĩrĩa kana karakũra kana rĩrĩa kararerwo, rĩrĩa kana kareruta gũtamba nĩ gathiaga rĩmwe gakagwa. Na ti kuga atĩ to mũciari-inĩ rĩmwe nĩ ona kana kagwa gakagwa ndoro-inĩ, ndoyaga mũtĩ agakahũra. Ũririkane kana gaka no nĩ kwĩruta kareruta kũrũgama nĩgetha kehande wega. Koguo magwa marĩa kana gagathiaga gakĩgwa gagatiriũka hanini, gathiaga gakĩũmagĩrĩria. Na nĩkĩo onani tondũ ndarĩ kana kau rĩmwe nderutaga kũrũgama, nĩkĩo ndĩkĩrĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ harĩ ũrĩa wangirĩrĩirie. Koguo twacokia ngatho niwe uratwirorera inyuĩ mwĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nje ya bũrũri-inĩ wa Kenya. We uratwirorera harĩa hothe ũrĩ, Ngai witũ arogwĩka wega nĩ tondũ wa gũtũkirĩrĩria na ũgatweterera nginya ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ngoro yakwa ĩna thayũ kuma itiganĩra mũthenya wa ira. Ngai nĩarĩithĩtie ngoro yakwa na akamĩmenyerera na igũrũ rĩa maũndũ mothe akamegitĩra. Nĩngenaga nĩ kiugo rĩa ndathoma ndaigua atĩ nake Ibrahimu atĩ nĩ atũririe agĩtũra ndũgũ kana mũrata wa Ngai, naguo ũndũ ũcio nĩ watũmire Ngai amũmenyerere. Koguo nĩ ihoya ndĩrahoera na ngathaithanĩra ngoro ĩno yakwa nĩgetha ndũrie ndũgũ yakwa na Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa na nĩwe ũgoka kũũrĩkia. Koguo Ngai witũ agwĩke wega, tũgĩkũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩ karibu sana. Ngai agwĩke wega thĩinĩ wa Theophilus Television Online, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ ma ũtugi. Ngai witũ arogocwo na akũrathime. Reke tũgeithio nĩ Bishop. Nĩ wega mũno. Ngai akũrathime ndungata Ngai Reverend Rachel. Amen. Nĩ tondũ wa ihinda rĩu wanjĩtĩkĩria ngoro ngĩgeithia eroreri. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmomĩrĩria na kũmera nĩ kana na nĩ gegũkũra. Rĩmwe gathiaga kagwa na
nikageragera kundu kuritu no Ngai ni akamenyagirira yes uguo Ngai ni akumenyerera kana gaka na kuria kwina mawathe Ngai witu ni eguthinga ni tondu wira no nginya urugame na no nginya ugacire amen gutiri undu wina thina maundu mothe ni meguka wega kwa hinya wa Ngai niguo uguo ni wega ni tondu wa kumomiriria na kumera makiriririe na meterere wendi witu metikire turere kana hamwe na matigakue ngoro na makiriririe na mamenye Ngai ari wa mwena witu na maundu mothe ni meguka wega niguo otherwise mwana ni ekugimara na agimara mundu wothe no arikena na wira wa Ngai no ukugacira niguo na ni ndakena tagwa Bishop John Githire tukataga na kigongona gya Theophilus Church na ni tugikoragwo na branch iria Ngai akoragwo atuhete niguo ni tukoragwo na branch Kawangware guku Njatha-ini tukoragwo na branch Thika kuria Mutaria tukoragwo na branch kuria Naikuru flyover Kagui twina branch na no turetikia Ngai no tuguthie tuhingurite na kuria kungi ndariganirwo ta Macinani na guku mwena wa Kamuru guothe kwa Pastor Esther Ngai witu aturirikane na maririkane na meke maundu mega kigongona gya Theophilus ni kirakura na wira uyu wa Ngai ni urakura na ni twetereire kuona Ngai agika maundu manene Yesu ni muriithi mwega amen Yesu itorogoco na barario niguo ni tondu wa ihinda riri ungienda kwaraniria hamwe na ithui no ututumire ndumiriri yaku kuhetukira Facebook-ini ya channel yako itagwo Rachel Kuria kana thini wa YouTube wathi kuthini Reverend Rachel Kuria wa Theophilus Church ni ukunyona kuona nigetha tukorwo tukiaraniria na ni njui Ngai ni gwika maundu mega to ni mwihokeku na ni Ngai mutheru koguo no utumire ndumiriri yaku na ni tukorwo tukimithoma na kwa gukorwo ringi ni ibataro winario ona ngatho ona gutwira ni uratwirorera no karirikana gutwira uratwirorera wi mwena uriku na Ngai ni njui ni gwika maundu mega Bishop ni gutuhingurira na ihoya nigetha tuthie na mbere amen jaituhoe Jesu kigongona githeru we uikarite guoko-ini kuoria kwa Ngai ni ndagutia muno na ndakwambararia ni tondu wa uthingu no theru waku amen ni thank you ni tondu wa wira uria wambiriirie wira uyu gutire mundu ungiuhotomia wira uyu niwe ukuruta na wira uyu niwe ugutwarana naguo na wira uyu niwe uguka kuuriki ritwa ria kurira utugira muno hitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iria raitikira mutharaba iguru muthenya barigici thakame no niwe thambagia na igatheria na niwe twihokete thambie mawihia na mawaganu maitu ritwa ria Jesu witu rira utugira ndaria kirathimo kuri mundu wothe uratwirorera ndaria kirathimo kuri mundu wothe uratuigua ahingurithia njira ciothe mwathani kigongona kia matu-ini ndahuthia muturire uria turatura ndatheria riera riria riri kuo na thakame ya Jesu Kristo ndatigithukania andu na roho wothe wa guoya na roho wothe wa ciagago thiini wa ritwa ria Jesu tukiambiriria programu itu ya muthenya wa umuthi thiini wa kigongona gia Theophilus TV itikira gukorwo uri Ngai witu itikira gukorwo uri hamwe na ithui itikira gutuhe gwitikirika ni tondu ni uritha na waria morotaga na aria monuhaga tutire ngwataniro nao tutire ngwataniro na Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kiria Ngai wambiriirie ni wambiriirie undu uria uhotanite ni uhotanite wira uria urikitie kuruta ni urutite ni tondu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno oigire mutharaba-ini wira ni warika uguo wira ni warikire twi moko-ini maku Ngai twarana hamwe na ithui na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutwahona twacokia ngatho amen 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 itore iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthiri citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uria ituhonokagia ũũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen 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 wow Ngai witu arogoco amen na barario niguo to ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi niguo na ni Ngai wagire kugocwo hindi ciothe amen Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na Ngai witu ni mwihokeku na gutire undu uremaga Ngai na gutire undu Ngai atangika niguo Ngai witu ni ahotanite njira-ini ciothe iria tukugerera Ngai witu ari hamwe na ithuĩ niguo
sorry ona Israeli matiathiaga rugendo ruhuthu rwakoragwo rwĩ rũritũ no muoroto wao rĩ warĩ gũkinya na gũtigithũkanio na Amisiri na thutha wa gũtigithũkanio na Amisiri rĩ nĩmakenire ona korwo marĩ rũgendo-inĩ nĩmatetagia mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa nĩ ngenaga atĩ ona rũgendo rwarituha no marĩkirie rũgendo rwarituha rũĩ no marĩkire iria-inĩ no mekire atĩ ũguo na rũgendo rwarituha rũrĩa twambĩrĩirie no tũkũrĩkia nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai Ngai witũ nĩ arĩ na hinya na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe amen Ngai witũ rogocwo nĩguo na tũrathime na twĩke maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru amen na nĩ wa gũtĩo na wa kũnenehio na tuoka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo maũndũ mothe amen kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka kwĩna maũndũ maingĩ marerwo kwĩna maũndũ maingĩ andũ maroiga bishop no igũrũ rĩa maũndũ mothe ningĩ nani kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mũgambo wa Ngai naguo mũgambo ũcio waria ũgũkiria nabii Mathara ũkiriago na aragũri ũkirie kira kĩndũ gĩothe kĩraria ũrĩa Ngai ataigĩte tondũ uge wa Ngai noguo ũrĩrũgama koguo nĩ kĩrĩa ingĩhimiza kana ũrĩa ingĩra ũyũ ũratwĩrorera mũtwĩroreri tũmwĩre hwainĩ wa ũmũthĩ gũthikĩrĩria akorwo na gũtũ kwĩna mbugwĩro nĩgetha aigua ũrĩa Ngai araiga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua Ngai tondũ nĩ ndoraga rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Musa na nĩkĩo thaburi ĩroiga atĩ nacio njĩra ciake nĩatũmire itaũkĩkwo agĩcimenyithia Musa no Isiraeli moĩ Ngai wa mawĩko na andũ aya mahũta matiũĩ ũndũ ũngĩ nĩ kugĩrĩria manyota matiũĩ ũndũ ũngĩ no Musa niwe warĩ na gũtũ kũrĩa kwaiguaga Ngai koguo andũ aya Isiraeli maikaraga metereire ũrĩa megũka kwĩrwo nĩ Ngai nĩguo mokaga makoiga kana nĩguo mokaga makerwo nĩ Musa akamera ũrĩa eragwo nĩ Ngai na nĩ ngocaga Ngai na ngatĩĩa Ngai tondũ Musa ndahĩtithirie kana kũhĩngĩca andũ acio ũguo no taguo harĩ we na harĩ niĩ nĩ wega tũkorwo na gũtũ kũu desire yakwa kana merirĩria makwa nĩ ikorwo na gũtũ gũkũigua Ngai njigue ũrĩa Ngai ũroiga nĩgetha njike ũrĩa Ngai arenda na thiĩ ũrĩa Ngai arenda na njikare ũrĩa Ngai arenda ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata naguo nake mũndũ ũcio kũigua na eke ũrĩa Ngai arenda ndehĩngĩka mũndũ ũcio ndetahwo mũndũ ũcio ndeturũka ndetwarwo nĩ rũĩ aca harĩ ũndũ ndamenya atĩ Musa rĩ matũ make nĩmo maiguaga Ngai na nĩmo mathikagĩrĩria Ngai no Mũisiraeli rĩ nĩ akoragwo etereire mũgambo kuma kanua-inĩ ka Musa tondũ matũ nĩ maiguire maigua ũrĩa Ngai arenda ũmũthĩ ũyũ rĩ Mũisiraeli ũrĩa wĩkuo rĩ na Musa ũrĩa wĩho rĩ nĩ tũbatiĩ nĩ tũmenye na tũkũrane tũmenye atĩrĩrĩ kwĩna Musa ũtigarĩte ũraigua ũrĩa Ngai arenda kwĩna Mũisiraeli ũgwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa Musa ekũrekereria tondũ Musa arĩrio nĩ Ngai rĩ ndũmĩrĩri ĩyo amĩtwaragĩra Isiraeli na amĩtwarĩra Isiraeli nĩ rĩathĩkaga ũguo nĩkĩo woiga moĩ Ngai wa mawĩko no nake Musa moĩ Ngai wa aragia na nĩkĩo Musa athiaga kĩrĩma-inĩ agĩikũrũka na hinya mwerũ na ũtorania mwerũ nĩ tondũ nĩ aiguire na nĩ athĩkire nĩ atũmirwo nake akarehera Aisiraeli riboti na makamĩamũkĩra makenete mũno ũguo nĩ wega tũgĩe na matũ ma kũigua na gũthikĩrĩria Ngai na tũgĩe na matũ na hinya wa gwathĩkĩra Ngai ũyũ na nĩgetha tũkĩnengera Mũisiraeli ũhoro onake akorwo akĩmenya ũhoro ũyũ ũrarehwo umanĩte na kũrĩ Ngai ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩroka yumanĩte na kũrĩ Ngai witũ nigetha nao mathĩke tondũ andũ acio nĩ mathĩkagĩra Musa na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Musa na nĩ ũndũ wanakorwo ũkĩrutana mũno atĩ Musa ahũtarĩ Mũisiraeli ahũtarĩ Musa ahũtaga hamwe nao manyotarĩ Musa nyotaga hamwe nao ũguo yarĩ ndungata ya mwanya ũtungata-inĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kaba niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩ Mũisiraeli wakwa nyote mũcirika wakwa thiĩ njaga kaba ndĩhumbe no mũcirika wakwa thiĩ njaga kaba ndĩe na nyue na njige irio birinji ndĩ Musa na nĩ kĩrĩrĩ ndĩratongoria no Mũisiraeli wakwa akorwo nĩ kũrarĩra areka atĩa ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩruta tũmenye ũtungata ũrĩa tũratungata rĩ nĩ wa ngwatanĩro na nĩ wa ũrũmwe
hatari munene hatari mundu ugutira uri ungi mauthi nigetha Ngai atorane hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ ro tũteithie niguo na tũririkane. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru niguo na nĩ Ngai wa gũtĩo na nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai na ngakena nĩ kuona muthenya wa ira kindekere muthenya wa ira no menye tũrakĩmeria tũgũthoma ndũmĩrĩri no tũtina gĩcithoma no nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe na nĩgetha Ngai atũririkane ndamenya erekeria kwa nĩ makĩrigwo karĩ atĩa ndeka no ngĩmwĩra mũgakĩngirĩrĩria mĩaka no ĩrathi gĩtondũ ndĩragĩkora no ũrakora onawe warora ũguo no ũrona aca tirona ũkũrũ tirona ũtungata mũingĩ no kiugo kĩrĩa kĩngenagia nĩguo atĩ nĩ ũhoro wa ũkũrũ atĩ tũkũre nĩrĩo ihoya rĩakwa kiugo nyumagĩrĩrio mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ nginya ũkũrũ-inĩ wakwa rĩa ngetagwo cũcũ waretwo na cũcũ wa gĩthirĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩ nginya ũkũrũ-inĩ wakwa gũkoimaga ngogoyo ya kiugo kĩa Ngai atĩ ngatuhũkaga ngogoyo kwaragio mawega ma Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio na kwambarario. Tũrathoma kiugo ũhoro wĩgiĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa kĩrĩra kana irĩra kana kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩa Jehova Ngai. O ũguo tu gũthikĩrĩria tũtige kũrora maũndũ marĩa mangĩ wambe ũrore njĩra-inĩ yaku tondũ korwo Musa nĩ amicire amakũguo oranwo na Ngai angĩateire kĩrĩndĩ kĩnene mũno bishop na nĩ kĩrĩndĩ kĩnene gĩetĩkĩtie Musa tondũ nĩ ũririkanaga rĩrĩa Ngai aharũrũkire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nigetha aranĩrie na Isiraeli Musa eho atĩ rĩrĩa Isiraeli maandĩko manjĩraga Isiraeli yamonire atĩ kĩrĩma gĩkĩhumbwo nĩ ndogo na riri mũingĩ na hinya mũingĩ gũkĩgĩa nginya ĩtagwo gĩthingithia gĩkĩenyenya atĩ Isiraeli mona ũguo magĩtigĩra maandĩko maigaga atĩ macokire na thutha makĩra Musa we ariwe coka ũkaragie Ngai na Ngai ũkae gũtũhe kĩ ũke gũtũhe ũhoro. Koguo nani nĩrĩo ihoya rĩakwa tondũ ũmũthĩ ona ithuĩ Ngai nĩ atũnengereirie athuri atumia anake na airĩtu ciana ciatũ na ciana ciatũ irĩtu bishop Ngai agatũhe moko-inĩ maitũ me thĩinĩ wa Theophilus branches iria ciothe Ngai atũhete bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ ingĩ maratwĩrorera aya tũrambanĩrĩirie nao thĩinĩ wa online ĩno Theophilus television online nĩ kũrĩ angĩ maratwĩrora menja wa bũrũri wa Kenya. Ici no ngoro twehokerwo nĩ Ngai nigetha tũcirĩithie. Ihoya rĩakwa nĩ tũkorwo na gũtũkwa Ngai nigetha tũiguage Ngai nigetha tũyũka kũhe andũ aya ũhoro tũtikameheage matũhũhũ tondũ ũyũ ũhoro wa mũndũ o arĩkia kũranwo na Ngai mũndũ arĩkia kuma njĩra-inĩ ya Ngai kĩrĩa kĩmũkinyagĩrĩra mũtungatĩri nĩ matũhũhũ ũkarũgama kĩgongona-inĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũratuhũka tondũ nĩ wehereirwo nĩ wega wa Ngai. Koguo rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa tũtũrie ũthingu na ũtheru menyerere kĩrĩra kĩa Ngai nigetha ona thĩinĩ witũ mĩaka-inĩ itũ nginya ya ũkũrũ tũkoimaga thĩinĩ witũ ngogoyo tondũ ithe gũtikĩrĩ ũkũrio kana growth ĩrĩa tũkĩmĩtaga na gĩthũngũ na githĩ growth ndĩkĩonekaga because where there is righteousness and holiness obviously hakoragwo hena growth be it financially spiritually mentally physically kana hakoragwo hena growth ĩrĩho. Koguo angĩkorwo hena ũthingu na ũtheru na hena ũkũri wĩtagwo atĩa nĩ ũkũri gũkũrũ wĩtagwo atĩa gũkũra yani gũkũra hena gũkũra. Koguo tondũ hena gũkũra kwa mũndũ ũyũ rĩ githĩ ona ithuĩ akũre maũndũ-inĩ mothe na harĩ ũndũ ndamenya na harĩ ũndũ ũmwe ndaigua na nda understand gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ wona twaigua Ngai rĩ tũtikae kũhenia kanitha wa Ngai na tũtikae kũhenia andũ a Ngai. Mũgambo ũrĩa tũkũigua wa Ngai rĩ nĩ ũrekererio o ũrĩa ũtarĩ tondũ rĩrĩ mũndũ mũgĩkũigaga atĩrĩrĩ mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte ndũngĩrĩa gĩtheri ũthebeyũke ngima. Ũguo arĩa mameretio nĩ thĩ rĩ mathebeyũkaga maũndũ ma thĩ na arĩa mameretio nĩ kiugo kĩa matu-inĩ rĩ mathebeyũke maũndũ ma matu-inĩ marekererie kiugo kĩrĩa Ngai amanengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So ũguo nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ twanengerwo mũgate nigetha twenyũrĩre andũ aya rĩ nĩ tũkũmanengera tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na tũtingĩkĩambĩrĩria rĩ mwana agĩkũra rĩ akũraga
akuraga na Serelaki akuraga na Karia kugo mwana uyu wakinya handu omia ngingo ri ndumiriri ya Ngai ni gukorwo yarekereria na kiria tugukorwo turite kana kiria tugukorwo tuhereirwo iguru nitukumenyithia kanitha wa Ngai wa mahinda maya hatari kuhitha ndumiriri cioka cia thamaki ni maheo ndumiriri cioka cia thi ni heo ndumiriri yoka ya mundu wothe ni ero uria Ngai arenda nigetha kanitha wa Ngai wa mahinda maya urugame tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri gutiri hindi Ngai uyu agaga kuma matua ma andu ake ki thutha uguo na mugambo wa Ngai ri ugikinyurira mundu wake ri rikoragwo ari itua ria mundu ucio kumagaria ndumiriri matua mari tutuite ma kumagaria ndumiriri ya Ngai ri Ngai witwara muima thutha maundu-ini mothe. Amen. Yes. Ngai witu atuteithie ni mwihokeku na ni mutheru na ni njui ni gwika maundu manene tondu wa ugoci wa ritwa riake. Penina kuma mwena wa Teto ni akugeithia muno ndageithika muno Penina wa Teto kuma mwena wa Kasarani aranjire mitambo-ini. Amen. Ona mundu gwitwo Karo Muthoni ona kiranjire mitambo-ini na ni akugeithia Petronila wa Thaya ona kiranjira mitambo-ini. Ona ungi mundu gwitwo Karo Mumo onake mitambo-ini atira tumuririkane na mahoya. Mundu gwitwo Lilian onake ni akuririkana mitambo-ini tugukimuririkana. Ona mundu gwitwo Elizabeth Muigai, mundu gwitwo Frida Waithira, ungi ni mundu gwitwo Maina Izi Munyere, Monica Masharia wa Kahare wa Pang'ang'a, mundu gwitwo Virginia wa Maji, mundu gwitwo Mary wa Paul, mundu gwitwo Phyllis Maina, Jane Fawaboyo nake no turamuona. Ona mundu ungi nake gwitwo na mundu gwitwo Joki Mwangi muna kunake akajira mitambo-ini ni aratwirorera na ici ni kuhetukira mwena wa Facebook na no tukorwo tukirora mwena wa YouTube kuhetukira YouTube ya kwaitagwo Reverend Rachel Kuria na ugithie ku na ku turio live na Ngai witu no mwihokeku na kiugo giki kana kiugo giki turiciaga hwaini to ni twinyitanagira ni ira ndiakwirire ni turakorirwo tugiamukira thimu na message ndirakihurirwo na maranjira ithari turambiririe ria thaa 3 ni mara amwe ni marahingika ni tondu wa news na turakimera ntu guikara thi nigetha turore nigetha tumenye ni mathaa mariku mega ma gukoragwo tukirora kiugo kia Ngai mutura muoyo tondu ni twinyitanagira na muthikiriria na mutwiroreri bio twirorere o hwaini mathaa ma hwaini twikoragwo na ihinda ria mahoya ma hwaini na kwiruta kiugo kia Ngai tondu ucio no guo nduria mwega uguo tu ona ginaga ni Jesu Kristo ri ari muhuro wa riwa. Jesu ndari ni ihinda ria sarakasi ati Jesu haria onaga opportunity na kona andu ni marehwo ndari undu ungi kumahe kiugo kia Ngai na no kiakinyire handu thiini wa Johana 17 akihoera aria metikitie kiugo kia Ngai na nginya akihoera aria magetikia kiugo kia Ngai. Koguo na ithui nikio Ngai atuhete mwekio tutingiringithania na Jesu Kristo ni kugweta tu ndakigweta hau Ngai agatuhe mwekio uyu nigetha tukorwo tukirianira kiugo giki kia Ngai na ni njui nake Ngai ni egwika maundu manene to ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na ni Ngai mutugi. Tukwenda turore thiini wa gucokerithia maathani 12 twambiririe muhari wa mbere tukirora horo wa kirira kia Ngai nake Ngai witu ni egwika maundu manene. Koguo we utwiroreire haria hothe uri turathoma kiugo thiini wa gucokerithia maathani kana tukimitaga na kimonimoni ni gujiraga ni Deuteronomy chapter 12 from verse 1 ama kwa Kiswahili. Kwa yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili, tuelekea kulisoma neno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 12, tuanzia mstari wa kwanza maana tutasoma mistari kadhaa. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri. Ati ici nicio irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro ma cira maria muri menyagirira mumekage mwifururi uria Jehova Ngai wa maithe manyu amuhete muwigwatire utuike wanyu matuku mothe maria mugutura guku thi. Ati ni irira githe ndwe gutura wega awatura gaka ni kana turarera na turiona ciana ingi turarera matwiroreire na cio ciana ici watuhe horo mwega wa Gacelerac ni kuri ihinda ya Gacelerac ni kuri ihinda ria marigo macio ni kuri ihinda ria gukimirwo ni kuri ihinda ria spoon feeding ni kuri ihinda ria mwana guirwo gathani agua keririra na ithu nikio twoka kwambiriria horo wa mawatho ma Ngai ma kurumirirwo
na nikio Jesu hirati oka kumekira hinya. Amen. Ndakunoka kumanina oka kumekira hinya. Niguo. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu ona ndeciria atiriri. Muciari mugeni ri. Mundu tari wagia kana ringi ri. Ni acirithagiria nginya kana kuonga. Tondu ndoi mathaa ma kuongithia. Ndakwira. Ni acirithagiria ringi ona ni ukoraga kana ni kaheire. Tondu ni acireirwo ni gugacenjia. Uguo ri okaga akimenya gukahora kahora. Nako kana gaka gagikura ri ni hari na irereria tubatie kurumirira. Na ni wega guthondeka history njega wira-ini wa Ngai ni tondu wa mbeu njega. Uguo ni tondu wa mugambo uyu ri waria hwaini wa umuthi ndungata ya Ngai Reverend Rachel ri thiini wa gucokerithia mathani 12 ri ni hari kiugo ndirenda gwikira hinya ati irera cia watho wa kurumirirwo ni gwenda gutheria haha kirira giki ti kirira kia iheti kirira giki ti ng'ano kirira giki ti sarakasi ti maundu matari na kiguni ti maundu ma gwitongia ti maundu ma kwihonia ni kirira kia watho wa Ngai wa Isiraeli gia kurumirirwo na kirira kiria Ngai aheanite kinene kia watho wa kurumirirwo hatiri kingi tiga kuhingia mathani 10 ma Ngai tiga kumenyerera uge wa Jehova Ngai na kwanja ugacoka ukerwo ati warumirira watho ucio warumirira kirira giki kia Jehova Ngai gia kurumirirwo bururi ucio uikarite ni ukuutura uguo tutibatie kumaka na tutibatie guthira tutaturite bururi uyu miaka iria Ngai atwathiire nginya tuiganie ni tondu ni kiugo kia Ngai ati tuwigwatire utuike witu bururi wa Kenya ni tuwigwatire na guku tikuo tuguthirira guku tikuo tugukwira tikuo tuguthikira ciana citu ona aciari itu tutie mathika tondu ni twigwatire bururi uyu ni tondu ni turumitie kirira kia Jehova Jire gia kurumirirwo na kio kirira giki ri ni kuhingia mathani ma Ngai na kuhingia uge wa Jehova Ngai. Uguo ni wega tondu Ngai ni atuhete tuwigwatire tuike witu na twawigwatire handu wahegwatira hatuike haku ni uhatheragia ukahahata na ukahathondeka wega tondu ngikara handu hena giko nyumba yaku ni nyonaga wokira rucini ri ukiamba kumibanga na ndunogaga ugia teira ni urabangite ndunogaga ugia teira ni urathambitie nyumba yaku ukiraga ukamihariria tondu ni yaku na ni nyumba wendete ni ukiraga ukamithagathaga na kio gikaro giki kia Ngai witu ri ni ngoro ino ni mwiri uyu ni tuthagathage mwiri uyu na tuurute gweterera Ngai ni tuthagathage meciria maya na tumarute gukiriria horo-ini wa Ngai nigetha riri mwiri uyu tutue hekalu ya Ngai meciria maitu tumerekerie na kuri Ngai bururi uria turi thiini waguo ri Ngai aroiga atiriri ati tuwigwatire utuike witu matuku mothe maria tugutura ku guku thi uguo ni matuku maingi tutiri kundu turathie tutiri kundu tureka atia tondu ni twigwatire bururi uriku uyu wa Kenya na hari undu mwingi enda kwira mwiroreri aria mari diaspora na aria mari bururi-ini wa Kenya gutiramakania matua maria saitani atuite iguru ria bururi uyu gutiramakania saitani athondekete atia iguru ria bururi uyu gutiramakania saitani ekite setup ya muthemba uriku iguru ria bururi uyu tutiri toro andu a Ngai na tutigukoma thiini wa ritwa ria Jesu uguo setup ciothe cia ndai muno Ngai witu atuhe hinya wa gutegura mitego iyo yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutigutondoira Ngai ni egututeithia tutigatondoire wiro-ini uyu na tutikuhitithia kanitha wa Ngai mahinda maya turatura tukwaria mugambo wa Ngai twi bururi-ini uyu tondu uyu niguo tuhetwo ni Ngai na bururi uyu niguo twihokeirwo ni Ngai na wihokeirwo bururi ni Ngai uri muthamaki uri muthinjiri uri mutongoria ni ubatie ni ku make sure undu wothe ni wagacira aria mehokeirwo bururi uyu mari arabi mari ahunjia mari arutani ni ugwati munene muno makiaga kuruta wira uria mahetwo ni Ngai so uguo bururi uyu nitukwigwatira na ni ugutwika witu na bururi uyu ri Ngai ndaigithira akiuga hete maithe maitu tondu ithuĩ twakorire wikuo uruirirwo uhotanirwo uitiirwo thakame tondu wa mbarire yakire kuo wiathi ukiheana no Ngai witu ni ahotanire uguo na ithuĩ riu twikuo uthinjiri uria uguthinjirwo thiini wa bururi-ini wa Kenya ndiretikia ni kuri na maundu mekugaruruka thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu bururi uyu ni tuwigwateire niguo Ngai witu rogocwo amen
nĩ mwĩhokeku koguo nĩgetha twĩgwatĩre bũrũri ũyũ nĩ harabatarania hakorwo na kĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ tũkĩrũmĩrĩre matuĩro ma macira kana mawatho make tũmamenyerere koguo nĩ tũgwĩkĩrĩra kĩa Ngai tũgũkũti maandĩko tondũ thaici gũtirĩ mũndũ tarakũti maandĩko ona tũkorire andũ hangĩ tuma na pastor mũrata witũ wĩtagwo pastor Samuel andũ maikarĩte street no kiugo marathoma hĩndĩ andũ mebisi mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai na twakena mũno tũkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai ũkinyĩtie andũ aku hau nginya maocimeni othe street nĩ gũtuĩtarĩ na Bible nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ matengeretio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo na Ngai agĩtũteithie mũno tondũ nĩ mwĩhokeku nakĩo nĩkĩo kiugo kĩroiga ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho wa Ngai nĩguo na kũigua kĩrĩ na gũkĩmenyerera to ihinda rĩrĩ kũigua uge wa Ngai na kũmenyerera nayo maandĩko makaiga atĩ mũhari wa kerĩ atĩ no mũhaka mũkananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mũkegwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio igĩcihoya ona iria mũkegwatĩra tacokera tathomera no mũhaka mũkananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mũkegwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio igĩcihoya icio nĩ ngai nyeni ngai cia Baali ngai cia mĩhianano ona kũngĩtuĩka nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno kana ithũngũri-inĩ kana mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru ũguo nĩguo Ngai aroiga atĩ nĩ nginya tũkananga no nĩgethanange rĩ tarĩu nĩgetha nĩtuonaga ihinda nĩrĩkinyaga rĩa jeshi gũkorwo cikĩrecruitwo bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ acio mambaga gũtwarwo keheri-inĩ mũndũ ũcio akarutwo akaonio mũcingo rutaga wĩra ũyũ akonio bangi ĩno ĩkuagwo kĩratũ gĩkĩragwo kana tũtionaga marĩa thaka nginya thigari citũ ciothe iria itikoragwo marĩa no harĩ kĩrĩra maheagwo tũtaheagwo harĩ arutani marutagwo tũtarutagwo koguo marutwo nĩguo macokaga kũrekererio gũthiĩ mbara-inĩ koguo harĩ ũndũ ũmwe niĩ nawe no ũyũ twĩroreire kana mũtwĩroreri tũtarataũkwo kila mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtaroya kiugo na akaiga kiugo kĩroigwo no kiugo gĩkĩ-rĩ nĩgetha nĩguo mamba kwĩrwo atĩ mambe mamenye hena kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo na hena merwo atĩ ũhoro wa matuĩro make macira mamenyagĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai makĩigue na makĩmenyagĩrĩre na mekage maũndũ macio koguo mategwĩka ndagĩka igĩrĩ wacoka ũkeherera nĩ ũndũ wa gũtũũra ũrũmĩrĩirwo nĩ ta ũrĩa ndakwĩra ũhoro wa nyũmba yaku ndũnoga nĩ kũmĩthambia andũ matikanoge nĩ gũthambia ngoro ciao matikanoge nĩ gũthambia meciria mao matikanoge nĩ gũthambia mĩĩrĩ ĩno yao na matikae gũtaũkwo tondũ andũ aya Isiraeli rĩrĩ no rĩo rĩaragĩrio nĩ Musa era andũ metherie rĩ makuhĩrĩrie kĩgongona rĩ angĩ mathire kũgũra mathabuni nduka-inĩ angĩ makĩhũra nguo ciao makĩgemia mwĩgemerie wa ũmwĩrĩ gũthera kũrĩa tũraria ũhoro wakuo rĩ nĩ gũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga thakame ĩrĩa ĩtangĩringithanio na thakame iria ithĩnjagĩrwo mũtutũ thakame cia mbũri kana cia ng'ombe thakame ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ yaiganire na nĩkĩo oigire wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ ũguo nĩ wega kũmenya atĩ ũndũ ũyũ nĩ wa kũrũmĩrĩrwo na nĩ wa gwĩkagwo na nĩ wa gũtĩĩo nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩu kĩa Ngai na tũhote gũtwarana hamwe nakĩo koguo twathĩkĩra kiugo gĩkĩ na twakĩmenyerera nĩho tũkũnengererio authority inya wĩna kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio tondũ mũthĩ ndingĩkorwo ndingĩcemanio nani tũkĩaria mwana ndĩ Mũkenya njemanio nani atĩ njĩkĩrĩte nguo cia jeshi atĩ na ngacoka ngekuithia kamũcinga atĩ ndĩrathiĩ ithe nditũ nginya nyitwo nĩ watho nĩ ũkũnyitwo nĩ watho tondũ ndirĩ mũrute ndĩhetũkĩtie ona tiga kũrutwo mwarĩ wa ithe witũ ona ũmũthĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ waingĩra kũrĩa kambe ya jeshi tondũ wĩ mũrũi mũno wambĩrĩrie gũthiĩ kuoya mahiga ũkĩmeraga ũmainja inyuothe ũngĩtwarithio ta cia kĩrĩa so ũguo rĩ ihinda reke rĩkinye rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ihinda ta ariũ a Skefa tũtikae gwĩkwo ta ariũ a Skefa ihinda rĩkinye rĩa kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai tondũ nĩ ĩroka na ĩ njĩra no ndĩgũka tutambĩte kũgerera ũhoro-inĩ ũyũ wa kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai na andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra mũno
maigua uria Ngai aroiga moige uria Ngai arenda no ni hari undu andu marabatara kwamba kurutwo andu a Isiraeli mambite kurutwo gutuma maturubari kurenga nyeki makiona wira ucio ni ramanogia makirutwo no horo muritu muno wa kuhinyiririo ni thamaki wa Firauni nigetha makae ni twahinyiririo muno ni twahatiririo muno riu Ngai witu ni abatie kiatia aturirikane na tuhotane na turute moko-ini ma daimoni we gwitwo Firauni makirutwo kahora ni Musa nginya ihinda riria riakinyire ria uria gukura na makura ona korwo ni mageire thina iria-ini Ngai witu to ni amenyire ni moimagara no nginya angioimire kiugo kia mundu wake thutha wetagwo Moses agitwarana hamwe nake na Ngai akihotana uguo kirira giki ni kirabatarania muno watho ni urabatarania muno matuiro maya masira ni tubati ni kumamenya uguo uhinya na kila kindu kihithitwo thiini wa kirira giki kia Ngai ni hari horo muhithe kirira-ini giki kia Ngai mutura muoyo wow tino muhaka mukananga kundu guothe kuria nduriri iria mukegwatira bururi wacio itungatagira Ngai ciacio igicihoya amen ona kungituika ni irima-ini iria ndaya kana ithunguri-ini kana muti-ini uria wothe mururu utucio ni undu koguo mundu wina kirira kia Ngai thiini wake niwe wina mani mundu menyereire kirira giki kia Ngai niwe wina hinya ucio niwe wereke koyo hinya wakwa nanga tarora Musa agithie na andu aya ni tondu wa kurumirira kirira kia watho wa Ngai ri manto kana hinya wekirirwo ruthanju-ini irima ici ri atwikaniirie ruĩ-ini tari thi nyumu tondu ena hinya uguo ni kuri na hinya ungi urabatarania thutha wa kurutwo ni Ngai na guthomithio ni Ngai Ngai atuteithie amen nigetha twathikire koguo ni ithu turegete gukinyaniritie ithimi ni ithu tutari na kiria gibatie nigetha tuheo hinya ucio niguo no ni tugukinyaniria kwa hinya wa Ngai twathikira Ngai twacokerera Ngai twaigua Ngai na twaikara mubango-ini wake amen kiugo giathie na mbere kaiga ati na ciigongona ciacio muciunange muciguithie thi nacio itugi ciacio cia kuhoywo muciunange tucunji ona mumacera macio mumacine na mwaki ningi mihianano ya gwacuhio ya Ngai ciacio mumitemenge igwe na mumaritwo macio mumahure mehere kundu kou maritwo ta maroka ma coronavirus twina hinya maritwo ma cancer diabetes gutira makania amen wow uyu niwe Ngai uria turaria horo wake tondu ni tuhetwo hinya wa kunanga igongona ici wa kumomora na kuinainia mithingi yothe ya daimono niguo magongona mothe mararutirwo rungu iria nginya ndagika-ini ino wira wothe urarutwo tuburi-ini nyumba ciothe ciohoi wa mihianano twina hinya wa gucitegeta na twina hinya wa gucinainia thiini wa ritwa ria Jesu na turero tuciunange tuciguithie uguo ni kindu turoinanga na tugathethera na uhoro ucio geka ati ugathira kiugo gacoka gikoiga atiriri ona itugi ciao itugiri teheria gitugi kiria Musa giatongoragia Musa na itugi iria ciahuthagirwo ni andu a Ngai a tene cia gucuria matawa wone gitugi kirugamite kihandite ni tondu wa Ngai ya mihianano ni nyonaga gikoragwo ari mundu tondu mundu niwe uhotaga kuhoithia andu mihianano muno toya gitugi kia mundu wetagwo Jezebel mahinda maria muthamaki orirwo ni hinya ni tondu wa roho wa gutunyana Jezebel akirugama ta gitugi gia kuhotanira murume nigetha matunyane mugunda wa Naboth so uguo ri itugi ici nacio ni tugucinainia gutiramakania kihandite atia na gutiramakania kirugamite atia tondu wa kirira kiria Ngai egutuhe ni egutuhe roho wa ugi wa kuinainia itugi ici na ni ikuinaina thiini wa ritwa ria Jesu uguo gutiramakania ciina hinya uriku na cienjairwo biti cigana ciina mithingi iriku ciina utoranio uriku ona ititoranagia ciina mibango iriku itugi icio ni tugucinainia thiini wa ritwa ria Jesu uguo na njira ingi ni turomiririo tukerwo atiriri magongona maya meho maundu maya moritu na mathina maya meho no matiukite gutunina to ithe ndoigwa marerwo ati mundu ni akanengererio kirira giki aheagwo Isiraeli ati ni akanengererio hinya waciguithia gutemenga yes wajurero wega umitemenge igwe ona mumaritwo macio utiramakani uria mareita
Thoko mambe ko moigaga thini kuria thaburi ati uruto ko ubura ta mungu uria uburago ukaga nginya riera-ini mungu ni uburago guo taruhuho na ruhuho no kaga riera-ini uguo ndu uyu ni tukuubura thini wa ritwa ria Jesu Jesus mighty name thini wa ritwa ria Jesu na bururi wa Kenya ndukunyaririka uria mabũrũri ma nanja mareci tondu kwina undu tukubura turi na thakame ya Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa roho mutheru thakame-ini ino ya mũrũ wa Ngai na maritwa macio marerekerio bũrũri-ini uyu ta uria Ngai atũraga muoyo twina hinya wa kũmoinanga maritwa macio mathire biũ tumahure na mathire biũ tondu twina hinya na twina kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli kia watho wa kũrũmĩrĩrwo amen andũ matigetigĩre na andũ matikagĩe na guoya na andũ matikaire mũndũ na matikanyũrũrie mũndũ andũ nĩ meterere mone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mĩhianyo ĩrĩa ĩrũgamĩte nĩ kũgwa yes in Jesus mahinya marĩa marũgamĩte nĩ mekũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Saitani kũrĩa agerete setup ciake ciothe mĩtego yake yothe wona twarũmĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai awa nĩ egũtũguũrĩria atuonie harĩa nĩho setup cia ngoma irĩ tũthiĩ tũtegũranie mĩtego ĩyo yothe nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ tondũ no nginya twende bũrũri witũ tondũ nĩguo twĩ thĩinĩ waguo na ũngĩaga kwenda bũrũri waku na wage kũũtĩa Ngai no wage gũkũrathima ndũngĩnyarara bũrũri waku ndũngĩmena bũrũri waku no nginya wende nigetha ona thĩ ya kĩroho uhote kuurũĩrĩra na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega to nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ ihinda rĩgũkinya tũhure marĩtwa maya tũmahure mehere kũndũ kũu na mathenge biũ kũndũ gũkũ thĩinĩ wa no nĩ twĩna Ngai thĩinĩ witũ twĩna Ngai mũnene tũtigatuĩke ta ariũ aya Skeva ithe maandĩko matuĩka atĩ marĩ Ayahudi orũri gũtirĩ ũndũ ũngĩ marĩ Ayahudi orũri na Ayahudi aya orũri nĩo mena hinya ndagĩka-inĩ no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ekũmaconora ũguo ihinda nĩ rĩgũkinya Mũyahudi mũrũri eke atĩa aconorwo tondũ nĩ mahenetie andũ mũno nĩ marĩtie maũndũ matarĩ kĩguni na matiraria kĩrĩra kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa Isaia aririe ũhoro wao akiuga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai hinya wao atĩ na matirutaga ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na fia thuri na atumia akũrũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ macio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ekũrekereria ena hinya kiugo gĩkaiga atĩ na mũtikanahoe mũtina twĩ verse 5 nĩ ndathoma verse 4 nĩguo na hetathoma na mũtikanahoe Jehova Ngai wanyu ũguo no rĩrĩ handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yanyu yothe atĩ nĩguo hamũrĩrwo rĩtwa rĩake naguo ũguo nĩ ta kuuga handũ harĩa agaikaraga rĩ hau nĩho mũrĩũnganaga na noho mũrĩthiaga harĩa arĩikaraga nĩho kiugo kĩu gĩkũngenagĩria atĩ harĩa akamũrĩrwo Ngai wanyu nĩguo na harĩa arĩikaraga amen no ikare handũ hena mũrimũ ndangĩikara na ndangĩikara handũ hena gĩko ndangĩikara Ngai ũyũ nĩguo koguo rĩ nĩ mwĩhokeku amen nĩkuo ikinya bũrũri ũyũ wa mũrũ amen bũrũri ũyũ tigithikanio na magongona manarũgama mohoi wa mĩhianano bũrũri ũyũ ũrutirwo magongona maritũ mũno ma gũthambio na gũtherio ma andũ manakua matarĩ ũndũ mekĩte nĩtuoe ikinya rĩa kũhera mehia na mawaganu marĩa manekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ tũtherie bũrũri ũyũ na tũamũre ũrutĩrwo magongona marĩa wagĩrĩire magongona mehinya mũno na magongona macio ti marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia mũtitũ nĩ igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria tũthikĩrĩrie na tũigue na tũraria rũthiomi rũrũ nĩgetha tũiguĩke wega na tũraria rũthiomi rũrũ nĩgetha rũkinyĩrĩre andũ aingĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara gũthiĩrwo keheri-inĩ nĩgetha Ngai aheane kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩgetha bũrũri ũtherio gwakwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo Jehova one ha kũhurũka na Jehova ona ha kũhurũka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũyũ maithori nĩ megũthira tondũ na rĩu tũrĩ gũkũ maithori no maingĩ bũrũri ũyũ ruo no rũnene bũrũri ũyũ no Ngai nĩ egũtũteithia ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai
aria Ngai ehokeire muthigi mahinda mama marigiririo marute wira uria wagirire na marugamie wira wa Ngai uria wagirire nigetha Ngai one ha guikara na Ngai etikira guikara thiini wa bururi-ini witu wa Kenya etikira andu monaga tekuo no ndari kuo ndaikaraga kundu kwi mihianano ndaturaga nyumba eturitwo ni ndwira ndakoragwo nyumba ina ngui Ngai uyu ndari kuo andu ni matige kuhenio Ngai uyu ndari bururi-ini uriku ni athamite ni tondu wa mawaganu maitu bururi uyu airitu ni marutite nda bururi uyu athuri ni moraganite bururi uyu mihianano ni hoetwo utaria umaraya wikuo muingi uhoi wa saitani kwa ithuo cio hindi gikurwa tugiritio kigongona kia gayism na lesbianism ithuo cio turari nduri-ini iria cithiga guka cigathi kundu guthiga Samantha Ngai aroto igwira tha na macio mothe nimo turerwo atiri ni ihinda ria kuruturura tondu erire Israeli atiriri ati angigoka kiraro-ini kiao niguo akore kiri githahu ni kuhunduka akahunduka thiini wa gucokereria Mathani 23 uguo niguo yugite ati ona ungithie na hau kianda witeithie kiria kioima thiini waku githike tondu Ngai oka airio ngoro nikio ni gukunina gukunina angikorwo Ngai ni arairio ngoro nikiria kiroima thiini waku ri inamo maundu maria urahanda mohoi wa mihianano na moko maku Ngai ni araira ngoro ni uguo ni ihinda riega tuike ta Gideon thiini wa Judges chapter 6 wiciria niyo ndari niyo uria anyitire agitemenga Ngai Ashera eno yahanditwo ni ithe akimitemanga akimugwithia akihanda kigongona kia Ngai amen na ni ihinda ria mundu mwenyewe gutua matua kwa makuruturura uri wigite kigongona kia maheni no kigongona ni kuri mundu wigite kigongona kia wara amen kuri mundu wigite kigongona gia utunyani kuri mundu ukorwo na kigongona kia indo ciene ni ihinda ria kuruturura kiria kiuru nigetha tuhande kigongona Jehova akorwo bururi-ini uri nigetha na ho hau handu hau uria kiugo kiiga handu haria Jehova Ngai wanyu agathura thiini wa miriga yothe ati niguo hamurirwo ritwa riake naguo uguo ni ta kuga handu haria agaikaraga ri hau niho muriunganaga na noho murithiaga amen koguo ni ihinda riega nginya ria makanitha ukorwo tukiruturura maundu mothe matagiriire nginya kanitha-ini nigetha andu mamenye Ngai ekuo na Ngai ni areka maundu manene turuturure giko giothe tweherie maundu mothe matari mega nigetha Ngai aturirikane na aturuirire to ni mwihokeku na ni mutheru koguo Ngai atuteithie na wona we watua matua ma kugaruruka ma gucenjia ma gutiga na njira ciothe cia waganu ni eguka aikarage thiini waku aikarage thiini wakwa na aikarage thiini witu to ni mwihokeku koguo hani ha mundu gutuitua o ria njugaga kaingi ni bio gutua matua otue matua urenda guikara na Ngai wa muthemba uriku tondu angikorwo ni Ngai mumbi wa iguru na thi githe ti mutheru na ni muthingu na ndangikara handu hegiko niki arenda turuturure kiria gitagiriire na nigetha atonye oke aikaranie hamwe na ithu nigukorwo ngirora ndumiriri cigano na nigetha tukorwo tugitonya thiini wa mahoya na nigetha tukorwo tukihoya na Ngai ni egwika maundu mega gatho Mary W Paul ni gatho nwajira wi mitambo-ini ona Jennifer Wambui asante ona ungi no acokeria Petronila Wothaira jana wa Theophilus Church Nakuru asante gakihoko na Pastor Dan wa Theophilus Nakuru wi mitambo-ini haya Joki Mwangi munaku kajire mitambo-ini Sarah Jerry mena mundu wito Winfred Kega akana ke kaige mitambo-ini Rita Kamau asante ni kumenyithia wi mitambo-ini Saranjeri kuma mwena wa Doha Qatar ni wajira wi mitambo-ini gagicokia gatho muno makiria Winfred Kega ona ino wajira wi mitambo-ini Nancy kuma mwena wa Amerika ni akugeithia muno na kajire mitambo-ini na ni eriga guka Kenya Nancy ni turacokirie gatho ni okire na agitwetha ni kuria rata matatiganagiriyo mundu guciara ithe ndathire acokire muthenya wa Wednesday no agugiuka ona anwa Njiru akaiga te uyima kendige guthoma iri yothe hau ni tondu wa maundu matiganire no reke Ngai amukire ugoci wothe no agatwira atiriri mundu gwitwo wa Njiru no aratwira turirikane ni ndumiriri ni gutenyera ciratenyera muno
hau hangi Wanjiru an Wanjiru hare wanyandikira ndiguthoma no hau hangi akandika kaiga tuhoere mwana wake. Pray for me and my son, we need God to remember us. Na ni tukoro tukihoya Ngai arokuhotanira Wanjiru na gwiki amen. Cynthia Anna asante ni kujira wi mitambo-ini turorio twathoma ku twathoma Bishop Ndukimere twathoma thini wa gucokerithia Maathani 12 twambiriria muraini wa mbere twakinyia muraini wa gatano. Wow. Yes, na twatigirira hau uhoro wa kuiga kirira giki kia Ngai na watho wake wa kurumirira Ngai handu hake nigetha nake haruruke ikarania hamwe na ithu wa maitha ndicio nake ajira mitambo-ini Linet Muremio nake eko Joseph Mwangi akaiga mitambo-ini akauga blessed kuma mwena wa Molem melo mnekaruga ni Feroz mwena wa Molem. Haya nake mundu gwito mwena wa gwito Virginia wa Maji asante akajire mitambo-ini akajire mwena wa +966 niwe ni ukimenyaga maundu maya Cynthia ajire ni +966. Haya Cynthia Ann ona mundu gwito Selina Kinuthia Gathesha na mundu gwito Lucy Kinuthia Isaac Muigai asante ukajiro nawe mitambo-ini sana. Jeldin Nyabura ni ngatho muno makiria Cecilia Nyabura haya nginake ni Ngigi Wanjiru na Shirukie Nyere asante ni kujira mitambo-ini mundu wetu Florence Wanjiku asante Ann Kihiu kana tumwe Ann Wakatens akajira kuma mwana wa Githunguri wakimuririkana ona Kush watuvune mitambo-ini sana. Meri Ng'ang'a akajira kuma mwena wa Lakisama onake ni aratwirorera tugagicokia ngatho. Rachel Jabi Mwangi asante ndi kujira ona ino uratwirorera. Martha Mobi ni ngatho muno makiria. Teresia Nyambura ni ngatho muno. Teresia Karanja asante na mundu gwitwo Dadson Mwangi na mundu gwitwo Benson Mashari asante ndigiota guthoma ciothe. Mary N Mwenda asante. Naomi Nyabura wa Bui asante. Monica Kuria uri my sister yo kuri Eldoret ya Mobi asante no kigithire nyina na ithe wa Nderi. Joyce Wanjiku Mugai ni ngatho muno makiria. Kariuki Edward wow Ngai itoroki gosho na ni ngatho kurero the marathi gwitu na mbere gutwira kuria maragitwamukira mari uginake ni mundu wito Eunice Waithira ukajira ndakuna wete guoko iguru Eunice ukajira asante wi mitambo-ini sana gagicokia ngatho muno makiria ni tondu ukimenyithia ukiri mitambo-ini sana. Haya na ici no mwena wa Facebook dikana kwamba kukihutia mwena wa YouTube ona Monix Plus akajira na mitambo-ini. Jane Kandugu asante. Shirowa John nawe ni ngatho ona mungi nake ni mundu gwitwo Stanley Kamau kuma arajira ni Nico Live Deacon Kago ni akugeithia sana ucio mwatungataga nake. Haya Grace Blessed Githudi akajira niko ndani sana. Esther Kamano ona wewe ni ukajira ni uratwirore. Rosewairi Mwasante. Mary Mukudi oni mutumia wa maikazi ngari okure mwena wa Eldoret kundu gwitagwo Maler asante. Mary Mukudi ndagikuona Ngai agwike wega. Rosewairi asante ni kumenyithia onawe no uratwirorera. Winfred Kega nayo kago Ngai agoco ni ngatho neto ni mwihokeku. Haya hau angi ndigithomere. Linet Muremi ni ngatho muno makirio nayo no ajira wi mitambo-ini sana onake mundu gwitwo atia Wambo Johnny na Kandugu makaji ni mundu gwitwo na Natasha Dione makajira maratwirorera na Wambui Johnny na mundu gwitwo Kandugu tukagicokia ngatho icio ni kwetukira mwena wa Facebook reke hutie cia mwena wa YouTube ona WhatsApp no ndirona mundu gwitwo Beatrice wa hinya no akimumenya mushirika gwitwo kuria Theophilus Kawangware ono ginake ni mundu gwitwo atia agareita onjeri gakijira mitambo-ini. Monica Muthoni nake no akuria gwitwo Kawangware ni agikugeithia sana na twagicokia ngatho muno makiria. Ngai witoroki muika maundu mega. Pastor Dan Karanja Theophilus Nakuru ndakuona Ngai agwike maundu mega. Pastor Karo kuma mwena wa Theophilus kuria Mtali asante ni kukimenyire mitambo-ini. Mama Cynthia kuma mwena wa Limuru asante. Teacher Triza kuma mwena wa Girigiri onaenda kuno kijira wi mitambo-ini mnonanga gicokia ngatho muno makiria. Lekeru hutie cia mwena wa YouTube
na Bishop akiaria kaundu kanini ni ngoro ngikirora cia mwena wa YouTube niguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa andũ acio othe maratũma ndũmĩrĩri wĩ harĩa ũrĩ Ngai akũhotanĩre na ekĩre mũtũrĩre waku hinya ndũkorwo nĩ thayũ na ndũkage kũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra na nĩ tũkũhoya na nĩ tũgwĩtĩkia na nĩ tũgũtwarana nawe na nĩ wega ona namba citũ cia thimũ tondũ irio hau screen-inĩ nĩ ũgũciona hena ya Reverend Rachel na hena na namba ya Reverend Rachel ni 0721 237 982 ya Bishop John Githirio mũthenya irutirwo ngwĩciria no macini ũrĩa igũkĩambĩte gũgĩka ndikĩrĩ na thĩna tondũ tũtungataga tũkĩrĩ o handũ hamwe kĩndũ kĩmwe no yakwa nĩ 0720 44 34 64 icio ciothe nĩ mũgũtũkinyĩra nacio na ndiretĩkia hihi tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mothe tuti maũndũ mothe tũngĩarĩria maku rĩera-inĩ nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ wĩra tũbataraga ũgĩ mũingĩ na ũngĩũka either njatha-inĩ every Friday nĩ tũkoragwo kuo no Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri tũkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Kawangware mahoya maitũ ma manthĩ tarĩu tũgakorwo kuo mweri 3 mweri 3 April nĩguo tũgakorwo na mahoya macio ũngĩũka gwitũ ndũrabatara kũ book appointment nĩ gũka na uge ndenda kuona Reverend Rachel ndenda kuona Bishop kana mũtungatĩri ũrĩa ũngĩkorwo wĩ kuo nĩ egũkũdirect kũrĩa ithuĩ na maũndũ marĩa tũngĩaria nawe nĩ tũkwaria na nĩtũretĩkia Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩtũretĩkia nĩ tũgũteithania ũrĩa roho wa Ngai ũgũtũteithia thank you kana angĩtwarĩria na thimũ ciria ci hau tono citũ no tũkwaranĩria na every Sunday ona Sunday no egũka nĩ twakũnyita ũgeni ni ngathoma kũrĩa Kawangware Theophilus Church na gwĩra Kawangware twĩ harĩa ũngĩkinya Nairobi town uthi handũ hetagwo Kencom gũtirĩ mũndũ twae Kencom wa Basenda kana tiguo wakinya Kencom ũkuoya ngari number 46 cia Kawangware uthi wĩigĩrwo handũ hetagwo Mlango Soko stage-inĩ ya Kawangware kana sokoni wona washuka hau nĩ ũkona building ing'ethanĩire nawe yandĩkĩtwo Tumaini Plaza wĩigĩre kũu na nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra na tũrĩanĩre kiugo na twambagia service thinacara cia rũcinĩ no main service ĩkoragwo kuma 6 nginya 3 twĩkorwo morning devotion main service tũkamĩambĩrĩria 3 Sunday ũgathoma kũ Bishop Sunday gathoma kanitha witũ wa njatha-inĩ na tũgatinda kuona Pastor Catherine Wambui wa Gĩtukũ kwĩ tũgakorwo tũgĩtungata nake nĩguo na nĩ ndĩretĩkia ona Naikuru nĩ tũgũcera na makanitha marĩa maitũ mothe matũrigicĩirie tũgĩcera Thĩka tũkorwo tũgĩcera matũra mothe nĩ tũkorwo tũgĩcera nĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ tũkorwo tũgĩtua gũthiĩ Thĩka nĩ tũrĩkũmenyithagia twatua gũthiĩ Naikuru nĩ tũrĩkũmenyithagia twatua gũthiĩ kũrĩa gũtũrigicĩirie guothe nĩ tũrĩkũmenyithagia na twatua gũthiĩ Gĩthũngũri Kaguĩ kwa Pastor Mũkuha no tũrĩkũmenyithagia na Ngai witũ nĩndĩretĩkia nĩ egũtũhotanĩra nĩguo Ngai witũ arogocwo reke ndore iria cinginyĩrĩire kũhetũkĩra mwena wa YouTube na YouTube yakwa tondũ twĩ live ĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Theophilus Church gwĩraga nĩ nyingĩ ni kuri ingi mahingurite ndironire nginya angi mareta gikuo magekira kihunjio mundu akaedita gaikia kihunjio giakwa kuo no iria ciakwa original ireita Reverend Rachel Kuria Theophilus Church na wathi kundu gutwaga Pastor Stephen Kiaini ndakuona ukijira we mitambo-ini kwetukira mwena wa YouTube na Lydia Jero asante Monica Jogoro ajiro nake no aratwirorera Alice Kamejo onake atwira no aratwirorera ononge nake akanjira ni Rachel Kurio reita Rachel Kurio kajira pamoja sana etagwo Tani haya asante na geche my cousin Lina Muthoi onayo kajira wisa we ni uratwirorera Shege wa Jiko kauga praise God mamu kauga kumwe wa buruburu ni uratu no wega tugagicokia ngatho onginake akanjira Samuel Getau ukajira ni Samuel wa Gatundu kuma mwana wa Embakazi ni aratwirorera ucio ni pastor witu aria magitungataga kuri ari murume na Pastor Kamau wow Ngai akimeke maundu mega Grace wa Jiru kauga praise God ukajira ukiri mitambo-ini kugoma mwena wa Kawangware Theophilus Youth Ngai witu agwike maundu mega Grace asante tugacokia ngatho inake areta kisa kauga witwi hamwe sana asante Joyce wa Gari ni ngatho muno makiria Alice Gathanwa ukaguma kuma mwana wa Gĩthũngũri Gesha asante ni gukijira gwe mitambo-ini ni muki muno mahoya maitu ma month 3 Veronica Joguna ni ngatho muno makiria ona Nancy Mwaura
kuma mwena wa Moro tugicokia ngatho muno makiria Paris Maina koiga ni mugenagia hau agende githomere kuma mwena wa Komarok tugacokia ngatho ona ngi ni mundu gwitwo Christine Kagwiria ukoiga wi mitambo-ini kuma mwena wa Githiro yo ni mundu gwitwo ni Irungu Mr and Mrs Irungu athe Villas Jathaini akawa ni Jathaini aya asante ni ndakwira aya Lydia Jeruga kiuga haleluya twi mitambo-ini Penina Wanjiru koiga amen Lilian Kafuga ukaigora turura kuma mwena wa Kahawa Sukari na tugacokia ngatho Charles Wanyuike ni murato waku kuma mwena wa UK mitambo-ini sana Roslyn Wanjiru asante Dadson Mwangi koiga mwathani arogocwo ndungata cia Ngai kiugo kiu ni gia turathima Ngai witũ rogocwo muno makiria to ni mwihokeku wa Irimu Disho asante ni witumenyithia gwi mitambo-ini sana Nazshi oni ngatho muno makiria Ngai witũ rogocwo koiga Rachel, you made me turn to the Lord, you've grown me spiritual almost 7 years now. Be blessed, ni kazi ya Bwana. Asante, Mungu ainuliwe. Ezekiel Maina ukaiga Ngai murathimi ni amwendete amen. Rusege Thiji kuma mwena wa Thika Road Memli asante ni gutumenyithio nawe wi mitambo-ini. Suzi Su kuma mwena wa Saudia asante ni kujira ona ini uratwirorera Rusege Thiji nawe ni ngatho. Esther Karanjo kuga wa Ngai murathimi muno ni mudathimwaga muno ndi mwena wa Ruiru gwa Kairu kudugucire ni ukoe. Elijah Kamuhia ukaiga kuma mwena wa Zimmerman ni uratwirorera tugacokia ngatho muno makiria. Rose Muthoni ni ngatho muno makiria. Dorcas Kim kuma mwena wa Qatar asante ni gutumenyithia twi hamwe. Mary Naitera asante ni gutwira mitambo-ini. CJ kuma mwena wa Adala STX asante ni gukijira onawe no uratwirorera na tugagicokia ngatho muno makiria. Ona Esther kuma mwena wa Ruiru asante. Dorcas ni ngatho muno makiria na itwage no mwe hwaini wa umuthi. Dorcas Kim akaiga ni akwenda gucokerera Ngai githe ti Ngai witũ rogocwo na kwaya gukorwo wi hau ni gutu uturehete kwaya gukorwo wi hau na no wende kuhonoka no wende gucokerera Ngai no gutwira gutwira na ni njui ni tukuhoya. Anthony Matovu asante ni ngatho muno makiria kuma mwena aratwirorera kuma mwena wa UK mwena wa Manchester tugagicokia ngatho. Ono ngi ni mundu gwitwo Eunice kuma mwena wa Iraq asante tugagicokia ngatho muno makiria. Ono ngi nake ni mundu gwitwo atia Kipkoech san ni gwareita asante. Alex Thede kuma mwena wa Githunguri ni ngatho muno makiria ni gutumenyithia no uratwirorera na tugagicokeria Ngai the witũ ngatho to ni mwihokeku na ni mutheru tutingiota gukorwo twathoma ciothe Bishop nigetha tugie na ihinda ria kuhoya na kuri ucio kana kuri we utwiroreire hwaini wa umuthi tukirikiriria na tugagicunga muhera ni twambiriirie tucereirwo no ni tukugeria ni njui wele wanaitwa waelekezi haya watajaribu na ni njui kwambiria muthenya wa rucio ni tukugia na mathaa mega na ngumenyithie kwambiria Jumatatu yukite ni twinyitanagira nawe o rucini thiini wa kigongona kio mathwama kwambiria thake nda cia rucini nginya thinacara ihinda ria mathaa matatu na muririkane haria twatigeire thiini wa Leviticus 19 na niho tugathie na mbere naho ni tondu kiugo kia Ngai ni gicama githe tiguo na kiroho mutheru tondu niwe uheanaga ugi no gurio arogocwo tene na tene to ni mwihokeku na ni njui twinyitanagira o haha thiini wa Theophilus Television na Ngai ni egutwika maundu mega koguo turinyitanagira rucini ona lunch wano twikoragwo turi hamwe tukirianira kiugo na mathaa ma hwaini mahoya na maundu maria mangi na nitukugia na vipindi tiganite ona cia micii mataro no ithe tutitaranaga maundu macio mothe maria Ngai abangite o uria wothe abangite githe ndwanjirire maundu mothe mekikaga kwa wega no hindi ndingeiguire uguo no riu no njigue ndukana kwe ngoro ni undu na ndukana ire kiambiriria giaku niguo wone kitu gikirugamite tari kio kiega kiambiriria giaku na giki nyinyi nikio kibata kira gitu gikiria gitirite so uguo ni kaba kiambiriria giaku kina Ngai na ikio kirerwo na giakundira ona giakundera ni wega ihinda riri mundu gwitwo Habakuku eigire ni wega kwandika kioneki na ndemwa nene no Habakuku 3 na akira Ngai ririkana no hikahike
mahinda mataneka atia matanathirĩria Ngai tondu nĩ ekũrũgamia wĩra ũyũ nĩ ahĩkahĩke aũrũgamie mahinda matanathirĩrĩka amen matukũ maitũ matanathirĩrĩkĩra matanathirĩrĩkĩra nĩguo na Ngai nĩ egwĩka wega nĩ mwĩhokeku nĩ mahinda tũkũhoya na tũhoere andũ acio marenda kũhonoka na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ othe arĩa marĩ bũrũri wa nanja na nĩ tũraigua ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wa Ngai na thakame itũ ĩrĩa ĩna mabũrũri ma nanja nĩ tũramĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo in Jesus mighty name nĩ tũrarega kũreherwo andũ mecimba kũreherwo andũ matandũ gũtirĩ ihĩndĩ rĩmwe rĩa mwana witũ rĩkunĩka in Jesus mighty name mũrĩ diaspora tũraria kiugo kĩa ũhotani igũrũ rĩa ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathire mũrĩ agima mũgũcoka mũrĩ agima thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩyo matharandi yanyu mũgũcoka mũrĩ agi na megũcoka mena hinya na tondũ nĩ Ngai watũmĩte moimagare arĩa moimagarĩte na hinya wa Ngai Ngai o ũcio mũgitĩre mwĩ kũrĩa mũrĩ na Ngai amũmenyerere na mũikarie nĩ ndĩretĩkia kwĩna hinya igũrũ rĩa mũgambo wothe tũkwaria Ngai nĩ ekũuma thutha na ũhũre mũhũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega koguo tũgũkorwo tũkĩhoya nacio marĩ nja wa bũrũri nĩamenya nĩ maraikara na hahu na makamaka no tiga kũmaka angĩkorwo Ngai thĩinĩ waku araiga ithe tũiga nĩ kũharũrũka atĩ nĩ agoka hau akamũrĩrwo na andũ matige kuona building andũ matige kuona makanitha mwamũrĩre ngoro yaku atĩ hau wona amũrĩrwo harĩa akamũrĩrwo atĩ nĩ gũka agoka aikarage ho ta mwamũrĩre ngoro yaku hwainĩ wa ũmũthĩ to Ngai ena hinya na nĩ mwĩhokeku koguo tũgĩe na ihinda rĩa kwamba kũhoya nĩgetha tũhoere arĩa marenda kũhonoka nĩgetha Ngai eke maũndũ manene kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesũ kũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Ũguo nĩguo tũiga hwainĩ wa ũmũthĩ we Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtheru twagũtĩa mũno na twakũgoca Ngai wĩihũrĩtwo nĩ hinya we Ngai mũthamaki wa thamaki Ngai mũtheru mũno gũkĩra Ngai iria ingĩ ciothe ũrogocwo na wambarario harũrũka ndagĩka-inĩ ĩno mũtũũra muoyo handũ haha tũkwamũrĩire githĩ tuoiga nĩ kũharũrũka ũkaharũrũka na wĩikare ho nĩwe twamũrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church harũrũka mũtũũra muoyo thamaka Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma kũgegania ndĩenda gũgwĩtĩkia ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga atĩ ũndũ ũrĩa tũgũkwĩrĩra handũ haha noguo gũtwĩkĩra githĩ tiguĩrĩre Musa ere Isiraeli nĩguo ũndũ ũrĩa megũkwĩra me handũ hau noguo kamekĩra ndĩenda gwĩtĩkia wĩna hinya naguo ũndũ ũrĩa tũgũkwĩrĩra twĩ handũ haha ũguo nĩguo ũgwĩka nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku tũcokie ngatho nĩ kwarĩria ngoro citũ nĩ kũmĩrĩria ngoro citũ nĩ kũgitĩra ngoro citũ ona nĩ kũrĩithia ngoro citũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarario reke kiugo gĩkĩ gĩarĩkia kũrekererio roho waku mũtheru kĩgĩe na ũikaro thĩinĩ witũ gĩake kũrĩa guothe twakũrĩte na gũgakorwo nĩ shaitani kũrĩa guothe twĩhĩtie na tũkaga na tũgeka maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai twahoya kũrekerwo nĩwe tondũ ithuĩ ehia tũrĩ a Kenya na ihoya rĩrĩ tũranyitanĩra tũrĩ a Kenya arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya kũndũ guothe
matiganite aria maratwirorera ona aria mataratwirorera nitwanyitithania ihoya riri ona Kenya aria othe me mabũrũri-inĩ matiganite kũndũ guothe marĩ tondu ni thakame itu uragocwo na wambarario muno urotugira ni tondu wonene waku na ni tondu wotugi waku ningenagio ni ihoya ria hoirwo ni Paulo ati agikuririkania ri warakaririo ni andu acio ukienda kumanina agikuririkania ati we ni wa mbeu ya Ibrahimu na ni wa muhiriga wa Benjamin agikwira ati angikorwo ni ukunina muhiriga ucio onake no arithira ritwa ria kurirogoco ni tondu tutingiriganirwo Kenya aria me kundu gutiganite ni mbeu citu ni thakame citu ni ari a maitu ona aria tuciaranirwo na aciari aitu undu ucio ni ndakugoca na ni ndakwambararia na twerekererie guoko-ini gwaku tugithengirira gitigio thamaki Ngai muiguatha na Ngai mwihokeku turekere mabehia maitu tutherie na thakame yaku Jesu Kristo na tuguthera ni tondu wa hinya waku ni ndakugoca muno na ndakwambararia tugigiterithia twahoya tu okuinigirwo na thakame ya Jesu Kristo wa mbere ni turacokia ngatho ni tondu ciana ni irarikirie kuinuka micii otoria muthamaki wa bururi witu arathanire no ni guthgutia na ngunenehie gutire maoru kana riboti njuru itukinyereire thengi kurithia ciana citu iria cirari ma boarding schools ona ni kurithia ciana citu iria cirari ma day schools magiterete aria me ma colleges aria me ma universities Ngai magiterete amukiro goci na gitio ni tondu wa hinya waku ucio ni undu muiganu wa gukugoca na gukwambararia thengi ni bururi witu wa Kenya ucio no tugire thamaka bururi uyu Ngai ni tondu wa hinya waku bururi guoko-ini gwaku ni television na gubucuria kwa ritho ungihihinya bururi uyu tutingiona haria tungikorwo turi undu ucio tuiguira tha no turirikane hwaini wa umuthi ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ni twahoya urithio wa roho mutheru githi kiugo giku gituriga we niwe murithi mwega Jesu Kristo ati niwe urithagia itikira guturithia guoko-ini gwaku kuri turikarire giti gia kwirithia Ngai tuiguirire tha turekere tutikirite kurithio niwe turithie tatu mutheru rithia itu tumia itu rithia na keitu rithia tutuhe ona tutuiretu ona tutuida-ini cia manyina itikira guturithia ni tondu wihokeku waku ndakugoca na ndagutugiria wi Ngai mutheru na wi Ngai mutugi na ritwa riaku rironenehio ni tondu wa utugi waku uturogocetwo no turi wambararitio no turi utugiritio ni twakugoca hwaini wa umuthi tukihoya umurithie tu waku wa roho mutheru Ngai turithie tu twahoya gukunikwo na thakame ya Jesu Kristo na ngigora mwaki wa roho mutheru ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario ari othe maratwirorera kuri guothe mari mambararitie moko mao ndambararia moko makwa tunyitani thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV Ngai witu tukimagiterithia na ruigora mwaki wa roho mutheru gutiri mutu wa mbarathagitwo wa gutukirira guhotana thukite njira imwe ungirira na njira mugwanja otukiria kukiroiga tugitire no tumenyerere ni tondu wa wihokeku waku nyumba-ini citu tutingirithia micii-ini tutingihota kwirithia ona mawira-ini tutingihota ni tukwihokera maundu mothe nĩgetha turithie ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario na ritugirio ni tondu wi mwihokeku twahoera a Kenya aria mari mabũrũri-inĩ ma nja o toguo kiugo kiahĩtũka ciahĩtũka cia ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ gwĩtĩkania twetĩkania twaregana na premature death gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩrekererio gĩa kũmbuthũra ciana citũ mabũrũri matiganĩte nĩ twagĩra kwamũkĩra ciana ci mathandũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũgoca na twakwambararia ni tondu wa wihokeku waku Kenya kumpiganite ni twagĩra gũcokerera aciari yao mathandũkũ-inĩ kana aciari gũcoka mathandũkũ-inĩ tũkorwo na ũrithio waku Ngai hinya waku tũnyite
tureganite na ikucia shaitani tureganite na ikucio theigathagitwo ni mundu na meshiria na magongona mothe ma mehianano Ngai tugitire no tureithie ni tondu wa wihokeku waku ni ndakugoca na ndakwambararia na magongona mothe marathamaka utuku wa umuthi magongona mambararitio ni ahoria shaitani twatonya thinagogi ni ciothe cia shaitani na kure guothe magongona mambitwo githe tuwe waharukire Gideoni wetukira muraika waku ukimwira we Gideoni njamba ino ere hinya ati ni umuhete hinya wa kumomora ona wa gutharia magongona mothe nikio twanyitana hwaini wa umuthi tugitikania ni gwika maundu mothe tukinira hwaini wothe wa shaitani magongona mothe mambararitio kana ni ngurwa iria kana no nyumu kana ni tuharagania tumaito ria Yesu Kristo muro wa Ngai ni twakugosha ni tondu wa hinya waku ni twakwambararia ni tondu wa hinya waku ni turarekererio riera-ini ni twakoma hwaini wa umuthi ni theru ria Yesu Kristo ni twakugosha na twakwambararia Ngai witu tugitire Ngai witu tureithie utumenyerere twana magongona mothe mararutwo niago ona ni araguri na araguria maheni anafia maheni twagania magongona mao twagania ciugo ciao twagania ciugo ciao thite gikuona tiguo ugete ni twagana na ikucio ciothe thite mirimu na tiguo ugete Ngai kukinyanire thini wa ritwa ria Yesu Kristo amen twakugosha muno twagutugiria muno tuthererie riera riri we mwene riera riri tiria mundu niria kugai mutura muoyo undu cio tuthererie riera riri thini tukinyangithitie maguru ti mundu ni yakungai tuthererie tiri uyu indu tuikarire ona nitwe turahutia mundu ona tishito ni ciaku Ngai mwene hinya wothe tuthererie ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku ni twakugosha na twagutugiria ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirogocwo na ria mbarario na ritugirio ugiturithia na ugitugitira na ugitumenyerera ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarario na ni rotugira tugithii na mbere na ihoyo na ndungata yaku igithii na mbere na kuhoya twahoya gwitikirika maitho-ini maku ni tondu wa hinya waku thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi amen Ngai ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku amen ni ndagutia muno na ni ndakwambararia we muthamaki wa thamaki amen we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini niguo Ngai ritwa riaku rirotugira we Murungu mwene hinya niguo Yesu ni thengio ni tondu uthamakaga uthamaki waku na nduthiraga niguo Ngai hinya waku nduthiraga na wihokeku waku nduthiraga niguo ni kuri andu matumite ndumiriri makienda kuhonoka Ngai wakwa mwathani wakwa ndamagitirithia na thakame ya Yesu Kristo na ndamaneana guoko-ini gwaku umakure no mahonokie naguo wega waku umaigane kiugo giaku kimarithie na kimatongorie maundu-ini mothe ni tondu wa wihokeku waku tu moko-ini maku mwathani naya maragucokerera me moko-ini maku to mahitha wega-ini waku no tugi-ini waku mwathani na ni wega-ini no tugi-ini wa Yesu Kristo mwathani titohana twacokia ngatho mundu wothe utwite matua ma kuhonoka ni oige thutha wakwa Jehova Ngai to uri uturaga muoyo ni guka ndoka mbere ya giti giaku gio thingu na gio theru ngienda gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngienda kuhonokio niwe na ngiririria gukumbura njuge ni uhotanaga njuge we niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hotithia ni tondu wi Ngai hotanira ni tondu wi Ngai ungienda ri honokia mwathani ndatua matua mega ma gukumbura na kuga we niwe Ngai wakwa na ni wega-ini no tugi-ini wa Yesu Kristo mwathani titohana twacokia ngatho ni tondu wacio megutumite mabataro ma ciana kurwara ma ciari ao kurwara mathina matiganite we Ngai weheragia maruo we Ngai weheragia mirimu ohora andu aya mohetwo cioho cia mirimu mohore ni tondu ni uri gutiramakania marwarite mahinda maigana atia no we ohonanagia mahonie mundu wothe utwiroreire amukire we thibitari we micii-ini kuria mundu ari mundu urwaritie mwana mundu urwaritie mucii mundu urwaritie muthuri kana mutumia mundu wothe
rucio rwari mirimu itaraere we muturi muoyo we Ngai mwihokete mirimu ino yothe ni umiwi na niwe ratumire uhurwo mitunda irio rahurirwo ni tondu wa mirimu ino ndagutia ni gukiririria we Yesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno urakiriririe iboko urakiriririe mitunda mingi nigetha andu aku mahonio nigetha tuhonio ndagutia na ndagukumia ndaria kuhona kuri mundu wothe utwiroreire kuri mundu wothe ututhikiriirie ndaria kuhona gitanda-ini kiu ndarekereria hinya wa Ngai kiu ikarire ndarekereria hinya wa Ngai ndakuohora ndakuohora ndakuanga macegera mothe ndatuanga mothamaki mothe ma nduma aria marwarite mirimu ya ndira ndamatigithukania na ihumo ciao ndarekereria hinya wa Ngai witu Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga Ngai honia andu aya nigetha marute wira ni wikaga na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Wow. Ngai witũ rogoco Amen. na mbarario na tũgĩre nĩ tondũ wa hinya wake na nĩ tondũ wa ũhoti wake. Koguo nĩ twakinya mwisho wa ibada ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mahoya mahwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ amũrĩithie, amũgitĩre na amũmenyerere na nginyagia mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Rũciũ hwaĩ-inĩ rũciũ rũcinĩ nĩ kuma Jumatatũ Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩatha nĩguo tũgacemania rũciũ hwaĩ-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩngũkorwo tũkĩaranĩria na arekeria kwa manjĩra nĩ thaa 2 na koguo thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũgacemania nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na hau nĩ tugaga Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩatha kana tiguo Bishop. Koguo Ngai witũ amũrĩithie na amwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho kũrĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube, Rachel Kuria Ngai witũ rogwĩka maũndũ mega ona ihwa rĩu no kana kĩhunjio kĩu no ũkorwo kĩrorerwo hau na mũthenya wa rũciũ wakĩaga Facebook-inĩ ũmenyeke YouTube-inĩ na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra kwa hinya wa Ngai na kwa rĩtwa rĩtheru rĩa Ngai mũtũra muoyo. Reke tuge goya ithe witũ kana harĩ ũndũ ũngĩ Bishop nĩguo tuge ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na duriaria mirongo irenana Nacio benya ire moyo Twanerere we mutheru Otire ogetawe Wabaretio igoro mono Yokumagio ya serafi Na kerufi we mutheru Otire ogetawe
Nĩũgerete igũrũ mũno ona kũrĩa kwaraganu nginya kũrĩa kũriku mũno Ngai nĩkwĩnainagio nĩ hinya waku Gũtirĩ ũngĩtawe Wambaratio igũrũ mũno Nĩũkumagio nĩ serafi na akerubi we mũtheru Gũtirĩ ũngĩtawe Wambaratio igũrũ mũno Nĩũkumagio nĩ serafi na akerubi we mũtheru Rwero Tonwa twaria magotete Ngoro ciao no hehete kukai Maranene nawe mũtheru Gũtirĩ ũngĩtawe Wambaratio igũrũ mũno Nĩũkumagio nĩ serafi Gũtirĩ ũngĩtawe Wambaratio igũrũ mũno Nĩũkumagio nĩ serafi na akerubi we mũtheru Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana na makerubi mtakatifu Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana Huabudiwa na maserafi na makerubi mtakatifu Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Saitani ni edete Yekugarura kalodo Omereria ibonite wado Siana siejuito nemuaine Todo kwena dena monene Utomererio nekorodo Kumbo zaitabo enama Oumbo theru na wedani Negetha bara yokĩra Muotanĩre ciana cianyu Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Tondo amero iyo ile goro Yamawega na me
gĩthaku-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Amen, amen. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire. Ni menyereirwo ni Ngai na ngakorwo na gikeno kia Ngai. Na ngatua matua mega na marumu. Itegwitigira tondu thino ri kwenda iguoya. Kurumirira Ngai na kwenda Ngai muno. Weekend yaku ni kunjira uria irahanaga na uria iratariĩ na ngwĩre karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩhokeka gũkorwo tũrĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mwaremirwo nĩ mahoya, ona ndamwĩra mũhoithie mũtihoithagia, na no nyonaga woro-inĩ tũkĩaranĩria, ũguo ngamenya mũrĩ okuo. Tiga arĩa hihi makĩrutaga ndũmĩrĩri makoiga me handũ kũrĩa marĩ matingĩhota gũkorwo rĩngĩ magĩkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa kĩwĩra kana maũndũ matiganĩte. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩgetha twĩre Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũguo atũmenyereire weekend ĩyo, agatũgitĩra, agatũhotanĩra, agatũrũĩrĩra mbara nditũ. Na gũtirĩ weekend ndamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ cia andũ arwaru COVID ta ĩno ya weekend ĩno kuma Saturday ila Sunday ndiagĩte andũ 20 kĩndũ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ tũkũhoya na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai. Nĩ kũrĩ tũhotete kũhoya na Fire the Phone na tũgetĩkia Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ngwendaga twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kiumia gĩkĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Nĩ ndeganĩte na mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩetĩkania na mũbango wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrũagĩrĩra andũ aku na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũndongoria maũndũ-inĩ mothe kiugo-inĩ gĩaku ona ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe, ona ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita guoko arĩwe mwathani ũndongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ njũĩ ti gĩkeno kĩa Ngai mũno andũ aya gũkorwo me muoyo na gũkorwo ũmarĩithĩtie na ũmagitĩrĩte, ti gĩkeno gĩa Saitani, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩwe mwene muoyo, nĩwe mwene ũgima wa mwĩrĩ,
na nikio twina ũgima mwega wa mwĩrĩ, nikio twina muoyo, nikio twina gĩkeno nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na tũkamenya mwene muoyo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twakwambararia mũno Mwathani nĩ tondũ weekend ĩyo nĩ ĩthirĩte na nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Ona gwakorwo nĩ weekend irakorirwo na moritũ maingĩ, thimũ nyingĩ cia ndwari ya COVID, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ndĩramenya o ũndũ ũrĩka, nĩ ndĩramenya no ũkũhotana, nawe watua kũrũa mbara ndũtigithagĩria na twĩ moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani, mwena-inĩ wa fan page na mwena-inĩ wa Facebook na mwena-inĩ wa YouTube, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũrũaga mbara na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩ ĩno nĩ thingithĩte, thĩ ĩno nĩ inainĩte, thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtangĩkwĩhoka na ĩkũinamĩrĩre, nĩ ũkũmĩng'aũrania nĩ tondũ nĩwe mweneyo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra ndungata ciaku tha, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndahoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na maũndũ marĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Andũ aya mamaigue na mamanyite na mamataũkwo, ona niĩ ndĩmaigue na ndĩmanyite na ndĩmataũkwo, to ti niĩ ndĩraria nĩwe, nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ nderekereria moko-inĩ maku. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ nderekereria harĩ we Mwathani, nĩ tondũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka.